Rĩa 45 mũhari wa 18, ũngĩthoma Thaburi 145 18, nĩ ũrathomwo thĩ yothe, ĩrauga Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Atĩ tacokera rĩngĩ, Kamau. Thaburi 145 mũhari wa 18, Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Anyita? Akorwo hakuhĩ. Ĩ, na arĩa mamũkayagĩra na o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Twagũkaya oro Ti ũguo. ũmũkaĩre na ngoro gĩtingia nuthu. Ti Nĩ ngoro ũmũkaĩre na wĩna gakai gaku mũhuko. Ona ĩ wĩna gatheca ngũgĩ. Getagwo gatheca ngũgĩ. Getagwo gatheca ngũgĩ. Wĩna gatheca ngũgĩ nja. Wĩna kanyoka handbag-inĩ. Ehe. Eh. Ngoro yaku yo yothe ĩkorwo ĩgĩkaĩra Ngai, na Ngai akoragwo hakuhĩ nawe. Thimo 145 mũhari wa 18, njokere o rĩngĩ, atĩ Mwathani akoragwo hakuhĩ na arĩa othe mamũkayagĩra, o arĩa mamũkayagĩra na ngoro yothe. Amen. Ngai arathime ciugo ciake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Amen, amen, amen. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ tũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema, nenda zako. Karibuni sana Inoro rũcinĩ. Ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ ithaa rĩa thaa 1:30 rĩ, 7:30 am, gũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Ann Kamunge aroka gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ iria twahotire gũcokia last time. Ndagĩka ciake 30 ciathira rĩ, nguoya oro ũguo itegũkũrĩhia mwĩroreri nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Tetũ Nyĩrĩ, cemania na mheshimiwa mũmbunge ũgwĩtwo Jeffrey wa Ndeto. Ndagĩka 25 ciathira rĩ, njĩre Kamau atĩrĩrĩ, keti hapo. Na niĩ njĩre ngarana yakwa ũka. Ngarana ĩgwĩtwo Peter Kamau kuma gwa kambuni ya Dhahabu Lands Limited. Nĩguo. Aranjĩra ena mũgũnda ũtahana mũgũnda wĩ kũrĩa Nanyukiĩ, arenda tũgũre. Aroka gũtwenderia. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ Dhahabu Lands Limited ũgũkorwo ũrĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Very good. Yes. Mũndũ angĩenda kwaranĩria na ithuĩ no athiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV, hau tũkoragwo live. No ũtwarĩrie na njĩra yothe ũngĩenda kwaria, kwĩitũrũra, gũtũrũnga icũrĩ, go ũrĩa wothe ũngĩenda kwĩitũrũra, twĩre, nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Kũngĩ mũndũ angĩtũkinyĩra nĩkũ? Nĩguo, kũngĩ nĩ gwa kawaru. Ta rĩu namba yakwa nĩ mũmĩũĩ, ũtana nĩ mĩtũkĩ. Haya. Wacheze kama wao. Yes, twĩ mweri wa rĩrĩ ũhotana. Ĩ, mweri wa Dithemba, na tũrĩgire, by the way, tũtuĩke andũ a kũheana. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, ũhe mũndũ ũcio neighbor waku ũtarĩ. Na wamũhe rĩ, ndũkamũhe wĩgane. Tiga ũtinde ũkĩhũra Aca. video. Tiga Tenda wema nenda zako. That is the word. Ya, heana na Ngai nĩwe ũheanaga. Nĩ tũgayane hĩndĩ ĩno ya thigũkũ, he twana tũtarĩ na mũndũ wa gũtũhe thigũkũ, heana. Ona niĩ kĩrĩa thũire nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ athi kũheana no ena niĩ ĩngĩ mbica ihũrwo, video cioywo ikĩnyagagio. Ndĩreragwo Rĩu kũrĩ mahe- kũheana. ndacokire kũmenya he maũndũ merĩ. Kwĩ mahũraga mbica nĩgetha mahote gwĩtia mbia kwĩ donors ao kana magaprovere donors ao O, atĩrĩrĩ, nĩ araheanire. Ĩĩ, no nĩ atige gũciĩkĩra Ya, mtandao-inĩ. mitandao-inĩ. Nĩ atwarĩre rĩrĩ, nĩ ũhũre mbica, ndũgaciĩkĩre mtandao-inĩ, twarĩra dona. Dona mwĩre atĩrĩrĩ, mbeca iria mwaheire rĩ, this is the accountability. Ndahũrire, ndaheire andũ 100 mũtu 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 na ĩno nĩyo account. Rĩu nĩ Na ici nĩcio ũraimagine mbica. no imagine Njoroge ũthiĩte kũhe mũndũ tuge mattress kana mĩrĩngĩti, wambe ũhũre mattress ĩrĩa harĩa arakomaga mbica, atĩ nĩgetha wambe ũhũre kĩrĩa arakomagĩra mbica nĩgetha ũmũne gĩkĩ kĩerũ wamũrehera. I mean, Ti wega. Okay, you, no ũhũre ũkĩonia dona. Yani the person donating, not the ti public, ithuĩ tiagĩrĩire kuona. Niĩ hakwa ndĩ ũmwe wa arĩa metĩkanĩtie na tenda wema Nenda zako. Niĩ ngũkũhe, ndirĩ mbica ndĩrabatara. Ndĩtiguo ndĩraiga nĩ ona ni ndakũhe kĩndũ niĩ, ndũgatinde ũgĩũka kũnjĩra atĩ ũrekire. Mũndũ ũyũ nĩ mũgũtũne e muoyo kana kana e e mũkuũ. mũkuũ. Nũ Etagwo ũcio? Bijiwe, ngathĩti ya The Standard. Arĩ mwaria na mũthuthuria wa maũndũ ma security na arutaga wĩra na Air Force. Mwenda Bijiwe kwĩ mwaka wa 2021 mweri wa ĩtandatũ, na akoretwo oima Mugo FM nĩ itũ gwĩka mahojiano. Mũndũ ũyũ Ethika Rũndi Njoroge akĩnyitwo nĩ andũ gũtuĩkaga nĩ borithi June 2021. Ĩyo nĩ makĩria ya mĩaka 4.5 akĩnyitwo Mwenda Bijiwe. Kuma hĩndĩ ĩyo famĩlĩ yao mamu wao kũrĩra mũno. Rĩu nĩ mĩaka Matirĩ ĩna. mamuona Rĩu nĩ mĩaka mĩaka 4. 4. Rĩu mamu wao rĩ, Akũrĩra mũno. No maithori na ũmenye nĩ erĩtwo nĩ thirikari ĩno, na makĩria nĩ ngũkwĩra nũ nĩ amwĩrĩte ona twaingĩra thirikari-inĩ rĩ, nĩ tũgakũhe ũ. Nĩ tũgakũne mwana waku. Rĩu nĩ mĩaka 4. Mathiĩte gũtirĩ handũ matarĩ mathiĩ na matirĩ mona mwana wao. Maroiga tũneo mwana witũ e muoyo kana Ebuku. Inspector General wa borithi muthuri ngũtĩĩa mũno gwĩtwo Douglas Kanja nĩ mũrata. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ wĩra, ndarĩ inspector general. Munene wa thigari cia Gacerũ DCI Mohamed Amin meritwo mweri 16 mweri wa December makarũgama mbaũ-inĩ igoti-inĩ inene gũtarĩria Mwenda Bijiwe athire kũ ekũ. Ĩkaĩ mũndũ angĩũra ta thigiriri, mũndũ no athiĩ ũguo agwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo ngathĩti ĩrakiuga Jaji Martin Moya nĩ arathanire anene a security Douglas Kanja na Mohamed Amin marĩ erĩ mweri 16 magathiĩ igoti-inĩ kuga Bijiwe ekũ. Haya, tuthiĩ ngathĩti-inĩ ya Nation. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me ngathĩti-inĩ ya Nation tũkũhutia. Wa mbere nĩ ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa andũ a mũng'ethanĩro marahotirwo kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maraba na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North. Kamau, ngathĩti nĩ ĩtarĩirie wega mũno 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 atĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga nĩ ũplayaga part nene mũno kũrĩa mwena wa Mbeere North. Nĩguo. Tondũ tarĩu nĩ ũkuona Mũthende. Mũthende nĩ wa mũhĩrĩga wĩtagwo Thagana. Na mũndũ ũgwĩtwo Karici nĩ wa mũhĩrĩga wĩtagwo Irũmbĩ. Na Thagana nĩo aingĩ. Okay, kwĩ mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno, no rĩu mĩhĩrĩga ĩyo nĩyo mĩingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa rĩrĩ, tactic. Kamau, gĩthurano gĩtihotagĩrwo online. Aca. Gĩthurano gĩtikaga atĩa? Gĩtihotagĩrwo online, nĩ kũrĩa ground. Nĩ Nĩ mũndũ kũrĩa akwĩra ũhoro wa matũũra-inĩ. online atĩa anga andũ marauga? Tigana na Ũcio we mwĩrorere ũkamwĩra we. No nduonaga nĩ ũrĩa ahũthagia nyamũ icio online. Haya, he kĩndũ kĩngĩ gĩ bata mũno gĩa ithurano gĩtagwo mbia. Ona ciringi. Mbeca nĩ iplayaga part nene mũno. Hema. Na ndĩrerirwo to andũ arĩa athĩni maheagwo mbia. Ona hĩndĩ ya ithurano cia maindo ta mawakiri, ona korwo gwĩkagwo gĩthurano kĩa journalism, korwo nĩ gwĩkaga ona ithuĩ andĩki a mohoro, no ũngĩigua mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩu nĩ egũka akamwĩra akamũtwara handũ akamũgũrĩra cai. Ĩni mũndũ akamũtwara Kiambu Road. Na ira ndĩraiguire Kamũrĩra kaũndũ, mbũri. ndĩraiguire kaũndũ kanũgwetwo ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ moragia atĩrĩrĩ, niĩ ndige gũtuĩra ng'ombe yakwa, ndige gũthiĩ harĩa thiaga kĩbaro, njũke ngũtindie mũcemanio, njoke nyinũke moko matheri. Ngarĩe kĩ na ciana. Maũndũ macio mangĩ merĩ maritũ mũno ma bata thĩinĩ wa ũteti rĩ, he kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, na hau kabere kura cikagio atĩa, ka history ka ũrĩa kũu gũikagio kura. Bas. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ state machinery. Machinery ĩyo ũtarĩ nayo. Gĩthũri gĩa thirikari, atĩ gĩoko gĩa thirikari nĩ kĩrĩ hinya. One. Nĩ kĩiguĩkaga tondũ ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ kũrĩa, nĩ ngwenda mũndũ ũikaraga mbere no thiĩ anjĩre gacagi karĩa eciragia gatonyete kũndũ thĩiniĩ, wonete deputy president hau na ndũrĩ wamuona, ona ndũrĩ wamũkuhĩrĩria. Ũnjĩre kana no ũikie kura kũngĩ. Wonete minister hau. Ũnjĩre kana Eh, no haha. ũikie kũngĩ hau nawe. Na moka na ngari. One. Macoka moka na kĩondo. Maũndũ ũtarĩ wona. Mena rĩrĩ, mena kamũtu. One helicopter kũu ciatindaga du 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 du. Ĩretwo state machinery. Heavy. It's not just heavy state machinery. Hai, Ũndũ wa ĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mathaa. ũhoro ũcio wa gweta maũndũ macio twagweta population, clan politics, voting patterns, past voting patterns no wamĩgweta. No rĩu ningĩ hau kĩanda ningĩ ngathĩti-inĩ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mĩario ĩrĩa Gachagua ĩrĩga kwaria kũrĩa thĩinĩ wa mbere wa Kariobangi North Sunday yahĩtũkire rĩ, megiĩ ũhoro wa gĩturwa kĩa Nairobi kana gũkũ Nairobi, ũteti wa gũkũ Nairobi rĩ, na ũgacoka ũgakarario atĩ nĩ maiguanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ, nĩ ũrehete thĩna mũno mwena wa mũng'ethanĩro. Na ũndũ ũcio ndoigua tareke thomera handĩkĩtwo ndikerwo nĩ ndeto ciakwa. Tensions have risen in the united opposition with controversial remarks by former Deputy President Rigathi Gachagua rocking the outfit that is planning to field a joint presidential candidate against President William Ruto in the next general election. Atĩ mĩario ya Gachagua nĩ yanjĩtie kwagagia gatarũ ka mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa erĩga kwaria, nĩ ngathĩti yandĩkĩte kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtwo Kariobangi North mũthenya wa Sunday ciĩgiĩ ũhoro wa gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte makĩria gũkũ Nairobi. 22488. Aca, ũtanamba kũmera 22488. Mathaa. Hena kaũndũ kangĩ na nĩ ga bata. Karĩkũ? Nona ta imagine atĩrĩrĩ, nĩwonaga andũ nĩ marĩaga gĩathĩ kanitha-inĩ. Catholic macitaga sakramenti na kũrĩa kũngĩ maitaga gĩathĩ. Nĩũĩ nĩ biacara. Ĩni. Andũ arĩa macaplayaga waini ĩyo akĩrĩ biacara na marĩ. macaplayaga sakaramenti icio makĩrĩ biacara maraiga kahũa nĩ keru. Ĩni. O ũrĩa kũrathiĩ gũgĩthondekagwo kanitha kanitha. Yes, ĩni akĩrĩ biacara. Haiya. Njoroge maũndũ mũrĩu akĩrĩ biacara wa gĩthĩnji. Taigue inside thriving holy communion business. Yes, mo atakĩrĩ burĩ gĩthĩ gũtirĩ kũrĩa yumaga. Ĩni. Akĩrĩ biacara ya mũndũ. Haiya. Okay. Yes. Haya, haya, ndanyita. Rĩu rĩ tũtũmĩrwo message nĩ mũndũ. Rĩu twĩre message rĩu namba. Rĩu twĩre namba, rĩu twĩre namba. Tondũ ndamba kũmeria kĩu. Ndamba kũmeria kĩu kĩa rĩrĩ nĩ biacara. Nĩ biacara. Yes. 22488 nĩyo namba ya SMS mwĩroreri ũngĩkorwo na ũndũ ũkwenda gũtwĩra. Geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri na karibu sana Inoro rũcinĩ. Asante. Karamu gathira rangi ũnjĩre ngũhe kangĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ, reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Mawatho ma thirikari megemainie na mũrĩhĩre kana mũrĩhĩre wa thirĩ wa bũrũri mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria tabarĩra na ũtungata wa mũingĩ. Ũũ nĩ kũringana na riboti iria irekereirio nĩ commission ya kũhũrana na ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikiuga atĩ ũtonga wa bũrũri ũkoretwo wĩgwatĩirwo nĩ kũrĩha mathirĩ naguo na ũguo gũtiganĩria tabarĩra cia bata cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ũthii wa na mbere. Maina wa Kĩhara nĩ mwandĩki wa mohoro nĩwe ũharĩrĩrie riboti ĩno. Thĩinĩ wa riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ commission ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 68 kĩa mbeca iria thirikari yũnganagia ihũthĩkaga harĩ maũndũ merĩ. Wa mbere arĩ kũrĩha mathirĩ ma njoherera ma thirĩ wa bũrũri na kũrĩha aruti a wĩra a thirikari. At the moment we have a wage bill of about 41.9%, and we also are repaying our debt at 68%. That is such a quagmire because what it does is that it crowds out resources that would have otherwise gone towards development investment and particularly the social and economic rights. Riboti ĩno yonanĩtie thirĩ wa bũrũri wambatĩrĩte kumagia gĩcunjĩ gĩa 18 nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 gwa kahinda ka mĩaka ĩna, kwambatĩra gũkũ gũkĩhinyĩrĩria ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ, kuona mbeca iria iheagwo akũrũ cinyihĩtio kuma ciringi bilioni 18 nginyagia ciringi bilioni 15, nakĩo kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo ciana iria itarĩ na arori gĩkĩnyihio kuma ciringi bilioni 7 nginyagia ciringi bilioni 5. So we have seen in the past 5 financial years that the study focused on that our debt repayment has grown, especially in 2019-2022, our debt repayment was at 64%. Now in the year 2024-2025 financial year, we are talking about 68% of our revenues going towards repayment of debt. That's quite concerning because it definitely crowds out resources that would have otherwise gone towards repayment. Oho riboti ĩno yonanĩtie to mahũthĩro tu ma thirikari magũmĩirwo nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra, yonanĩtie mũingĩ nĩũremetwo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Commission ĩno ĩkĩũria anyiti itemi kũigĩrĩrĩka harĩ ũkinyanĩria nĩguo kũhũthĩria mũkenya mũrigo wa mũtũrĩre. The national government has completely failed Kenyans in terms of meeting its constitutional human rights obligations. If you read the constitution, you see our government under Article 43, it has obligations to ensure there is progressive realization of economic and social rights, and those are the rights which are violated by the failure to have enough resources to deal with this. In the bill of riboti ĩno yonanĩtie mũgarũ wa ũtonga wa bũrũri gatagatĩ ga itonga na arĩa matarĩ, gũkũ itonga ikĩaga kũrĩha magoti kũringana na ũtonga wao, na wathĩni mathiĩte na mbere gũkuithio mũrigo wa magoti hatarĩ kwamũkĩra ũtungata ũngĩmateithia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nĩ wega mũno Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ithurano nini iria iratabanirio itirarĩ na ũma na waragania. Ũũ nĩ kũringana na ikundi itiganĩte cia athũrimi a ithurano na arĩa mararekereria ndurume kana maraikirie ndurumeni ciao ithurano-inĩ ici nini. Aikia a kura kũhakwo, maabithaa a thirikari atũgĩru kũhũthĩka kũhũra kambĩini, ũhũthĩri wa borithi na nyanake nĩ imwe cia itũmi iria itamanĩtio gũteanĩria ũkinyanĩru wa ithurano ici. Gĩtonga wa Mbui nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria. Na kayũ kamwe ũndũ ũmwe ikundi itiganĩte cia gũthũrima ithurano gũkũ bũrũri-inĩ ciĩtĩkanĩirie nĩ atĩ ithurano nini iria bũrũri wĩrĩga gũtabania itirarĩ na ũma na waragania, na maumĩrĩra ma mũthia matirarĩ uge wa aikia a kura, no mararĩ ma gakundi kanini ka atongoria mena ũtonga na icoka cia gũtĩĩka thirikari-inĩ. Mbeca cia mũingĩ gũitangwo ikĩhaka aikia a kura, ũhũthĩri mũũru wa borithi ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, ũhũthĩri wa maabithaa a thirikari matongoretio nĩ mũnini wa president na mamĩnĩsta hĩndĩ ya kambĩini. No ũrĩa ũraraka ona makĩria nĩ atĩ aikia a kura aingĩ maretuaga matiũĩ kwandĩka kana gũthoma, na haha Magateithĩrĩrio nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ya gĩthurano ũrĩa ũrarĩ rungu rwa thirikari. 90% of the time it was the PO who was assisting. So when you don't record this information that this was an assisted voter, then we don't know the scope of the assisting. To ũguo tu, kũrerĩkana atĩ aikia a kura nĩ maronekaga makĩhũra mbica karatathi ka ũikia wa kura. Haha gũkĩrĩkana ũyũ nĩguo ũrarĩ ũira wao kũrĩhwo nĩ arĩa mararĩ na kĩrĩko. Igũrũ wa ũguo kuoneka kwa ateti amwe arĩa marehumbĩte tũbuti twa arũgamĩrĩri a ciama oro hamwe na maabitha a DCI thĩinĩ wa cikĩrio cia kura matarĩ na ibandĩ kana matonyo ma kũmakũrana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩte igeca ithurano ici. Ethics and Anti-Corruption Commission must act. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted and declared unfit to hold office. Nĩguo maya matigecokere gĩthurano-inĩ kĩnini, IEBC yũrĩtio gũkorwo maitho mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano nĩguo arĩa mathiĩ mũgarũ makahũrwo rũcamio rwa watho. Thirikari nayo ĩkĩũrio ĩyeheranie na kambĩini o ciothe na oho ĩtige kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ arĩ ta ihaki. Borithi makĩũrio matige kũgitĩra itoi na thiriti hakuhĩ ya ateti arĩa marendia guoya na gũthoga ithurano. Wa bata ona makĩria, aikia a kura morĩtio matikendie ũthamaki thani ya irio na oho matige gũkorwo marĩ njara rũhĩ kuona nĩo mena hinya wothe. Citizens have a responsibility to ensure that the local elections are conducted in a peaceful environment. Makĩria ma andũ atatũ nĩo marerĩkana gũkua gũkũ angĩ makĩgurara, indo cia mamirioni ma mbeca kwanangwo, aikia a kura kwaga kwĩyumĩria, ciĩko cia ũhoku wa ũgitĩri kuoneka ceceni-inĩ ici. Akenya makĩũrio kũgarũra ikinya rĩrĩ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi. Nĩwega mũno Gĩtonga wa Wambũi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twĩkire oro hanini tũgĩcokera nĩ ngũkũmenyithia atĩ mũnene wa borithi hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti gwĩkinyia o ene mbere ya igoti nĩguo gũtarĩria kũrĩa mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwenda Bijiwe arĩ thutha wake gũkorwo atekuonekana kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nginyagia rĩu. Tũgũcokerera kĩtombe tũikĩrie maũrerorera nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ, Green Nut Gardens, Phase 5, Matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 200,000 cash na 250,000 installment. Deposit nĩ 50,000, balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ wĩna title? O ploti. Na title. O ploti. Na title. O ploti. Na title. Hũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash. No ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩra Magi amũhũrĩre thimũ. Magi? Magi wa gũkũ mũkawa? Tondũ? We nĩwe mũkĩgu tondũ atindaga agĩgũthiũrũrũkia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũnene wa borithi hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa DCI nĩ mathĩtwo nĩ igoti gwĩkinyia o ene mbere ya igoti nene nĩguo gũtarĩria kũrĩa mũtaaramu wa maũndũ ma ũgitĩri Mwendwa Mbijiwe arĩ thutha wake gũkorwo atekuonekana kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu. Wakiri wa bamĩrĩ no augĩte atĩ nginyagia rĩu bamĩrĩ ndĩrĩ ĩratarĩrio maumĩrĩra ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũritũhĩra ngoro ciao. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo bamĩrĩ ya Mwendwa Mbijiwe gwĩkinyĩtie ona itanya rĩa atĩ nĩ mekũmenya maumĩrĩra mothuthuria ũrĩa ũrĩ bairo-inĩ ya mwana wao na ũrĩa wĩrĩkanaga anyitirwo mĩgwate mĩaka 4 mĩhĩtũku. No mũgarũ na matanya mao, mũcirithania Martin Muya athana o rĩngĩ mũnene wa borithi na mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI magekinya igoti-inĩ rĩu tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ, kuona nginyanagia na rĩu gũtirĩ maciaro ma ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa wakiri wa bamĩrĩ Evans Ondieki aratarĩria. Because they are saying they received the file, they can't disclose what is in the file, but they want an inquest, presumably for a person who is missing, presumed dead. So you can see where they are heading. They are actually telling us that the man is not alive, but we want to know who killed him and why. Mĩario yake ĩgĩkĩrwo ũritũ nĩ nyina wa Mbijiwe na ũrĩa ũratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa matũngĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 4 ĩrĩa matonete mwana wao. And the other prominent people from Meru who sat down and put the false allegations upon my son Mwenda Mbijiwe. If I know, I stand that Mbijiwe is very much alive. And within this Nairobi, they are trying to twist things. But I want to tell them, if at all they killed my son, God in heaven is watching with them. They are going to faith very soon. In Jesus' name, thank you. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere igoti gwathana anene a honge cia ũgitĩri gwĩkinyia mbere ya igoti rĩu makiuga ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ndũtarĩirie kĩrĩa kĩahanĩkĩire Mbijiwe. Every life counts. I want this mama to get her justice, to know it is very painful. Mwendwa Mbijiwe erĩkanaga anyitĩirwo mĩgwate arĩ mwena wa Rwesambu. Mũcirithania Muya akĩhinyĩrĩria erĩ aya moe ũhoro ũyũ na ũritũ na mekinye igoti-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ o ta macio ona cia thaa 5 hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku ĩno rero ĩrĩa ĩtagwo Inooro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ karibu sana, tũkũrehagĩra na Kamau wa Kang'ethe kwanjia thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Harĩa ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri, karibu sana o rĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wangũi Iowa, Iowa nĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, aranjĩra rĩu nĩ manjia snow nĩ ingĩhire mũno na arora ta thukuru cikũhingwo nĩ ũrĩa barabu ĩingĩhire. Andũ arĩa me kũu kwĩ heho, Charles wa Ng'ondu ndiũĩ kana kwanyu Atlanta kwĩna heho, andũ arĩa me kũrĩa Seattle, arĩa me kũrĩa bũrũri ma state mothe ma America na kũrĩa guothe gũkoragwo na heho, no mũgĩtwĩre ũrĩa gũkĩhana. No njũĩ nĩ mũreharĩria gũka gũkũ hĩndĩ ĩno ya rũtha. Adimiro Kĩng'ũri wa Magumu geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Reverend Gĩthaiga. Reverend Gĩthaiga geithĩka mũno na nĩndĩrakena mũno nĩ kũnjĩra no wende tũrĩanĩre thigũkũ ya Christmas. Ndũkamake, mahinda mangĩtĩkĩria nĩ tũgoka, nĩ ngoka tũkĩrĩanĩre thigũkũ. Mũthuri ũgwĩtwo Reverend Gĩthaiga wĩ harĩa Mũiga. Mũndũ wa Monica Kariobangi South nĩndakuona. Naftali Karimi geithĩka mũno, nĩndakuona. Na ũngethire your son, your son nĩ atwĩroragĩra mũno. Your son nĩ ũnjĩraga nĩ akoragwo na condition ĩtagwo cerebral palsy. Wĩna twana tũrĩa tũngĩ tũgĩkorwo na thĩna ta ũcio, tũkamera mũrĩ o ciana citũ na no tũmwendete o ũguo mũrĩ. Na ũkanjĩra atĩrĩrĩ, he says you once promised him yogurt. Haiya, nĩ ngũmũhe yogurt. Nĩ ma ĩyo ĩyo ndũgatinde ũkĩmaka Naftali Karimi. Na ũmũsalimie sana, nĩ njũĩ rĩmwe nĩarega kũigua ũrĩa tũrauga, no nĩ atwĩroragĩra na agatũ wave, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake thutha wa hema haha. Mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Warren wa Kutusigetheka ũranjĩra atĩ we wa Arsenal, andũ nĩ moĩ wa Arsenal, no atĩ nĩ ũrenda kũgeithia mashabiki ma Chelsea. Kai Chelsea kũrathire atĩa? Na nĩ njũĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo, na nĩ njũĩ nginya mũndũ ũgwĩtwo Teresa Munyeki nĩ shabiki wa Chelsea. Geithĩkai mashabiki ma Chelsea. Akikiwa na niona atĩ nĩ ndĩroka kũmũkora harĩa YouTube, nĩ njũĩ nĩ njiguaga kana nĩ mũkwenda kwaria ndeto icio. Reke nyambe thiĩ hau YouTube nĩgetha ngĩarĩrie andũ acio makĩria. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mashabiki ma Chelsea arĩa matwĩroragĩra harĩa mitandao-inĩ. Kendore kana nĩ megũkorwo maria. Mũndũ ũgwĩtwo Nixon Brad Ndugere, good morning. Simon Njoroge, Philip Kama, mundu gwitwo Mary Hector Kimondo, mundu gwitwo Philip Kama, mundu anjira haha etagwo Koge wa Nyakahura na David Thairo na Admiro ndakuona rĩngĩ gũkũ, na mundu gwitwo NST Batia, na ndona titherũ mundu gwitwo andũ acio a Chelsea matongoretio nĩ Kikiwapu, ni Onate Perry Wagakai, they have selectively avoided my platform mothe matinaria, no geithĩkai macambĩki ma Chelsea. Mũndũ gwĩtwo nĩ ndona nĩ mwandĩka aranjĩra geithĩkai, reke ngeithie macambĩki ma Chelsea Kamau ĩ, ona tuĩka ndĩna kĩeha rũcinĩ rũrũ tondũ mũrata wakwa gwĩtwo Mbũrũ wa Wanja, ndĩrĩ Mbũrũ wa Wanja mũini, Mũini nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Mamu wao etagwo rĩrĩ, nĩ ndona anyandĩkĩra mamu wao, reke ndore rĩtwa rĩa mamu wao nĩgetha rĩrĩ nigetha ĩ mamu wao Mbũrũ wa Wanja, ndĩ Mbũrũ wa Wanja mũini, Mbũrũ wa Wanja nĩ ndĩmũĩ. Mamu wao etagwo Hana Wanja wa Mũturi. Pole sana, pole sana mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Wanja, rĩrĩ ũracakaya ũranjĩra mamu wanyu arahurũkire ira. Pole sana Mbũrũ wa Wanja, rĩngĩ nĩ moĩ Mbũrũ wa Wanja nĩ ũndũ wa wũini, nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Pole sana mũndũ gwĩtwo na mbarĩ yothe ya Mũturi. Ndeciria ona Lieutenant Colonel Mũturi wa Jehu, ndeciria tarĩ wao, akorwo ndirahĩtia, but pole ni sana. Tũrĩ hau reke he pole mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ngima, kana nĩ Ngima kana nĩ Ngima, ndĩmũhe pole sana, nĩ wa kũrĩa Kiambu. Sister yake ũgwĩtwo Jenny Jerry Joseph, arakoragwo Kiambu District Civil Registrar, nĩ arahurũkire. Na akathikwo kũrĩa Kĩgio, kana Mija Village, hakuhĩ na Kajuko Shopping Center, kũrĩa Kiambu. In fact haya nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ ti mweri 4. Ĩrio nĩyo yakwa nono nono ũyũ tũkoragwo nake gũkũ rĩ, ĩrio nĩyo kwao. Haya mathiko nĩ ũmũthĩ, mweri 4 Thursday, kũrĩa kũu nĩ Gĩthũngũri, hakuhĩ na Kajuko Shopping Center. Pole sana mũndũ gwĩtwo Njũgũna, ti kana nĩ Ngima kana nĩ Ngima, nĩ kũrĩ rĩtwa Ngima kũu. Poleni sana. Sister yake Jenny Jerry Joseph ararutaga na Kiambu District Civil Registrar. Nĩ wandĩkithia wa andũ na ibandĩ na kĩndũ ta icio. Poleni sana akĩhurũkio mũthenya wa ũmũthĩ Thursday. Njũgũna nĩ mũndũ ngũmenya. Message ĩyo ĩngĩ nĩ Mr Jagon ũratũgeithia, Mwarimũ Jagon. Na tũtikĩrĩ na ũru rũcinĩ Mr Jagon. Njoroge ngũrie rĩ, wĩkaga atĩa nĩgetha ũkaririkana ũndũ werĩtwo nĩ mũndũ waiguĩte kana wathomete? Rĩu nĩ nyandĩkaga handũ. Ingĩaga kwandĩka nĩ ngũriganĩrwo. Kana kaingĩ rĩu ona nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩnjĩra kaũndũ ũrenda ngwĩkĩre rĩ, ngeragia gweka hau hau. Nĩguo njũkĩte kũriganĩrwo hau he ciugo nderirwo nĩ mheshimiwa wa Maua, he ũndũ okire haha na agĩtwĩra, njũkĩte kũgeria kũũririkana nginya ngarigwo mũndũ ekaga atĩa nĩgetha ũkaririkanaga ũndũ werĩtwo, waiguĩte, wathomete. Rĩu nĩ njokete kwandĩka handũ. Na ta rĩu ĩkorwo nĩ kĩndũ ndathoma ta makĩria gĩa philosophy, nĩ nyendete philosophy rĩ, ngahũrĩra mũndũ ngamwĩra, ndamwĩra rĩ, ndikũriganĩrwo. Wandĩka thimũ-inĩ kana notebook? Nĩ ndĩ notebook. Nĩ ngera CEO wa Olin Sacco, CPA John Gathige, ahe notebook ya Olin nyandĩkage. Ĩyo nĩ njega. Tondũ njokete kũriganĩrwo nĩ tũmaũndũ na nĩ ndĩraigua ũru na ti gũkũra. Aca. Nĩ maũndũ kũingĩha. Nĩ maũndũ kũingĩha. Ngakora mũndũ akĩhũra thimũ akanjĩra nĩ tũracemania, ngamũria nũ kũ? Ndiganĩirwo. Ti kwenda. Ti kwenda, nĩ ndamenya ti kwenda. Nĩ ũrĩa kũhana. Ndakwĩra mũndũ nĩ by the way mũndũ nĩ ariganagĩrwo, na nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, tondũ no tũrakũra bado ona gũkũra kũrĩ oho rĩ, nĩ harathiĩ handũ kabatara. Rĩu nĩ wamenya rĩu kũriganĩrwo kũu mũndũ onaga tarĩ gwĩtua na ti gwĩtua. Tondũ nĩguo kana kau nĩ ndakerĩire, kana kau gakoragwo na cerebral palsy, nĩ ka mũthuri ũcio gwĩtwo Naftali Karimi, kwao nĩ harĩa Thĩka. Nĩguo ndakerĩire wakati ndariganĩirwo. Rĩu kahota gwĩciria rĩngĩ ũrĩa nĩkoragwo nakonga kwa TV ni muongo. Nĩ muongo by the way. Marĩu kauga wĩ mũndũ wa maheni. Ĩka ũguo ĩ, nĩ gaku kwao nĩ kũ? Thĩka. Thĩka ha? Thĩka nĩ nene. Ngwĩciria ndikana nĩ harĩa rĩrĩ, nĩ area ya Kĩandutu. Okay. Considerate. Done. Ayo na ndĩrĩ na ũhoro. Ĩyo na ndĩrĩ na ũhoro. Nĩ atwarĩrwo. Ĩranjoka wa Gĩthũngũria neane iria. Ĩni. Aneane iria. Kau nĩ kaũndũ ke Na ũhe nginya tũrata twa tũmũrata twa kana kau. Yeah? Yes. Make it kĩrĩa niĩ nyendaga kĩũndũ, kĩũndũ kĩnene. Ona I like it. Me, most of the things ndicikaga chini ya maji. Ona keki ki uguo twana ndĩrauga ciana no ina gakĩrĩ twana arata. Twana tu tuothe matware nginya keki. Reke ciana Nĩ ikene. Kĩganjo Estate kũrĩa Thika. Reke ciana icio ikene. Kĩganjo Estate, Ĩni, Kĩganjo. ciana icio Njoroge nĩcio rũciũ rwitũ. Nĩguo. Ĩĩ, acio ũrona hau, acio nini, acio nĩo. Nĩũcemanagia na twana tũgakwĩra na kuonanga kwa TV. Ĩni. Hey, ndathire kũrĩa Gatũndũ hĩndĩ ĩmwe ĩ. Hĩ, reke ngwĩre tũbeca nĩ twega ma. Ĩ, twana twamuramurire ĩ. Matwamuramurire. Twana nĩ twega mũno. Na I love children. I love children. Ona kĩrĩkanĩro kĩrera. Ona Kĩrĩnyaga ingĩthiĩ. Twamuramurire. No nĩ twega, nĩ ciana ciakwa ndĩciendete. Nĩwagĩte nĩ mũthuri ũgwĩtwo Matthew Mathenge. Matthew Mathenge, geithĩka mũno. Matthew Mathenge, geithĩka mũno. Nĩguo. Isaya Mathenge. Haya, Bishop Gaca wa Njĩrĩri nĩ akwarĩirie. Tũtiarĩtie nake na Haya. ndĩna miss call ciake ta 5. Eh, ndũmuoyagĩra thimũ. Aca, ti kĩrĩa rĩngĩ nĩ akahũra ndĩ handi itangĩhota kwaria nake. Eh, Bishop Gaca wa Njĩrĩri rĩ, muoyagĩre thimũ. Akũhũrĩra, nĩ mũndũ mwega. Nĩ mũrata. Nĩ mũrata, nĩ mũndũ mwega ũcio. Ah, Mr. Jago nĩ andirikania. Wa mau anjĩrire kũgutagutania ndeto. Kũgutagutania ndeto. Ti ngore kiugo kĩu kĩngiĩte ngĩgĩcaria. Kũgutagutania ndeto. Koguo tũtikagutagutanie ndeto cia magathĩti. Kũgutagutania ndeto. Reke tũcokerere na ngathĩti. Twĩna ngathĩti ya Nation, twĩna ngathĩti ya The Standard. Koguo nĩcio tũracoka No nacio. tũkwanjia ũmũthĩ na rĩrĩ na The The Standard. Yes, Yandĩkagwo nĩ Andũng'ũ wa Gacane, No problem. Irene Gĩthĩnji na Boniface Gĩkandi. Yes. Fidelis Kabunyi ndiĩrĩga kuona rũgano rwake. Asante. Tũracokeria na ngathĩti ya The Standard ĩrĩa ĩraiga arĩa famĩlĩ ya Bijiwe ũrĩa warĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri ĩraiga atĩrĩrĩ, tũrenda mũrũ wa maitũ e mũkuũ kana e muoyo. Na nĩ mũkũmũneana Na inyuĩ. nĩ mũkũmũneana. Nĩ mũkũmũneana. Mtatupatia Bijiwe. Ũyũ nĩ mũkũmũruta. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Gũkũ Snapback Recovery Clinic tũheanaga ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ kũndũ kũhoreru na kwĩna rĩera rĩega. Motungata maitũ motaramu wa igũrũ mũno nĩ mekĩrĩire kũmenya thĩna wa mũrwaru na ũrĩa ũgima wake wa mwĩrĩ ũtariĩ nĩgetha tũmũteithie kũhona. Tũheanaga motungata ta addiction ya njohi na ndawa cia kũrebia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mĩrimũ ya meciria, wellness, counseling na mangĩ maingĩ. Tũcerere Thika Super Highway gwa Cairo exit 13 kũng'ethera Mũgũtha Primary kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra 0768 752 976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka ngombo rĩngĩ ya gũcenjia loko cia mĩrango yaku gũkĩire gũtukĩre. Tigĩrĩra nĩ wekĩra locks cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũndũ ti kũngĩ nĩ Tenacity Locks Limited, njorua cia wendia wa roko cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mega offers harĩ mĩrango ya cuma ya moko, mĩrango ya thĩiniĩ na mĩrango ya cuma ĩrĩa ĩtarĩ moko, nĩcio ciĩtagwo deadlocks. Ta imagine ũrahonokia ciringi 10,000 o harĩ katoni ng'ima ya roko cia thĩiniĩ kana 20,000 harĩ katoni ng'ima ya roko cia nja. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp 0711 77 66 88 kana ũtũcerere nduka-inĩ itũ Kijabe Street, Nairobi. Tena na tena, loko nĩ Tenacity Locks. This festive season, experience two worlds, one journey. From the vibrant streets of Kuala Lumpur to the modern charm of Singapore, because the best adventures connect culture, flavors, and moments that live far beyond the holiday. From just $2,200 US per person sharing, enjoy 4 nights in Kuala Lumpur and 3 nights in Singapore. A fusion of tradition, culture, and wonder. Celebrate the season in color, culture, and connection. View Travel, moments that matter, memories that last. Dial star 811 star 404 hash to get Jesus Paid It All as your Skiza tune. Good, tumuramure ngathĩti na Njoroge amũkĩra ngeithi kuma kwĩ Mwangi wa Kahũthia. Nĩũĩ Mwangi wa Kahũthia? Mwangi wa Kahũthia ndĩra rĩtwa nĩ rĩroka. Ũngĩkĩrigwo atĩa nĩ Mwangi wa Kahũthia? Moas. Oh, Moas wa makeup. Ĩni, wa Kahũthia. Ũyũ wa kũrĩa Gĩthũngũri. Yes. Ĩ ndagĩtũgeithia rũcinĩ. Na no tũraitĩka. Tũmuramure. Ĩ hatirĩ ũndũ ũngĩrĩa tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Nĩyo ĩkwanjia ũmũthĩ na mũnyaka. Ngathĩti ya The Standard yatũrehera ndeto ciatinda igoti-inĩ mũthenya wa ira na nĩ ndona ũgĩtũthomera mohoro, nĩ ndona baba ũkũgirĩka mũno. Ndiramenya mũthuri ũcio nĩ arĩra we. Nĩ arĩra. Ndona mũthuri akĩrĩra. We nĩ ruo rwa ngoro Njoroge. Nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwenda Bijiwe. Mwenda Bijiwe arutaga wĩra tene na Air Force, arĩ kwa gũkũ kwa ndege. Na ararĩ mũndũ wohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ ma security nĩ etagwo atũraga gũkũ na tirĩ twanaria nake. In fact rĩa mũico nĩgetha agwo rĩ akoretwo aranĩria na radio itũ ya Muga FM kũrĩa kwa Jamrick Mwongera Mwanaonte na Mheshimiwa Mgongo. Rĩu kũratuĩka aima kũu rĩ tondũ nĩguo rĩa mũico onekire mũingĩ-inĩ rĩ, famĩlĩ yake ĩraiga atĩrĩrĩ atĩ Mwenda Bijiwe oirwo nĩ maabitha nĩ andũ famĩlĩ yake ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ maabitha a borithi Thika Road agĩthiĩ na kũrĩa Meru, agĩcoka kwao Meru. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri 12 mweri wa 6 mwaka wa 2021. Ĩyo nĩ makĩria ma mĩaka 4 mĩthiru. Mwenda Bijiwe ndarĩ oneka hakana ha famĩlĩ yake ndĩ kũrĩa arĩ emuoyo kana te muoyo ĩraiga nĩ ĩramwenda emũkuo kana emuoyo. Page 4 ũngĩthiĩ ho nĩ twareherwo mbica ya mũthuri ũcio ũkũrĩraga nĩwe ũyũ nĩ wakiri wa family ũretwo Evans Odieki me hamwe na maitũ wa Bijiwe ũgwĩtwo John Gatuĩri. Rĩu mũnene wa thigari Douglas Kanja na mũnene wa thigari cia DCI Mohamed Amin nĩ marathirwo nĩ igoti inene mũthenya wa ira rĩa Milimani mweri 16 mweri ũtũrĩ wa December magathiĩ igoti-inĩ na ti gũtũmana o enyewe mathi mere igoti Mwenda Bijiwe ekũ tondũ acio nĩ anene a security Kenya. Ndĩtiguo tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ wakiri araiga atĩrĩrĩ the reality is that Mwenda Bijiwe was arrested by police officers. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Mwenda Bijiwe anyitirwo nĩ borithi nĩ thigari. No confirmation alive or dead has ever been provided. Family ndĩrĩ yerwo e muoyo kana nĩ agĩkuire megũtũra methaga mwana. Na Njoroge wa Gĩthĩnji reke ngwĩre ona mũndũ mũgima akoragwo arĩ o mwana wa nyina kana ithe. Na nĩkĩo maitũ Gatuĩri ena ruo rũingĩ arauga atĩrĩ maitũ Gatuĩri arauga atĩa maitũ I have gone to every office. Gũtirĩ wabici itarĩ ndatonya. Every police station. Gũtirĩ ceceni ya borithi itarĩ ndathiĩ. Pleading for answers. Ngĩũria atĩrĩrĩ mwana ekũ. But no one has given me a clear response. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahe macokio mena ũtheri. My son's life hangs in uncertainty. Mũtũrĩre wa mwana wakwa rĩ gũtirĩ ũĩ mwana waku ekũ. And the state must provide clarity. Bũrũri tondũ rĩu haha nĩ bũrũri. Bũrũri no nginya uge mwana wa Gatuĩri eha. Mwenda Bijiwe athire kũ. Na rauga atĩrĩrĩ maitũ, if at all they killed my son, if at all they killed, angĩkorwo nĩ moragire, angĩkorwo nĩ moragire mũrũ wa mwana wakwa, God in heaven is watching them. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ maitho make no maramona. They are going to pay very soon. Na Ngai no akandĩhĩria. Agathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mami wa etagwo Gatuĩri ena ruo rũingĩ mũno. Jane Gatuĩri. You can acquire the entirety of Kenya and cause so much pain to others, but what does it assist you with? Greed, hatred and power should not determine life or death. No woyo tonga wothe wa Kenya no tukunengere bũrũri wothe wa Kenya nĩkĩ ũngĩheo ũiganĩre nĩkĩ igũteithagia nakĩ tiga ũkoroku na rũmena na hinya na cio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka kuga atĩ kana mũndũ nĩegũtũra kana ndegũtũra. Bijiwe ahũthĩraga mũtoka wa gũkombora na mũtoka ũcio Njoroge wacokire kuonekana ũtetwo harĩa hakuhĩ na Tatu City. Harĩa Tatu City nĩ he mũgũnda camba hau ya kahũa ngari ĩboretwo ĩthũkangĩtio ngari ĩrĩa yakomborete yatigire atĩa na ngari yanjia gũtuĩrio kũrĩa ĩthiĩte na ĩgerete rĩ nĩ kuonekire nĩ kwambĩte gũthiĩ nginya Thika Kiambu area before being abandoned kana yakinyĩtio Thika ĩgĩcoka ĩgĩcokerio kau. Nĩ tũthiĩ page 2 rĩu icio ndeto nĩ tũkũheo nĩ borithi kũrĩa Bijiwe arĩ. Page 2 nĩ mũrataguo gavana wa Nyamira Amos Nyaribo. Nyaribo egwĩka ũguo ĩ. E mĩoyo kenda ũyũ. Ũyũ nĩ aracoketio rita rĩngĩ akĩenda kũhagũrwo nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa wabici kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyamira. No amũhagũri rĩ, ambunge ya Nyamira MCA rĩ, MCA othe a Nyamira makoragwo marĩ andũ 35. Ta njĩkĩra ithabu hau Njoroge nĩwe wĩrĩga cukuru ĩ. Two-third ya 35 nĩ andũ aigana? 2 over 3 times 35. 35. Ĩĩ. Korwo nĩ 36 rĩ, mangĩrĩ andũ 24. Korwo nĩ 36, koguo no tuge nĩ kĩndũ 23 na kĩndũ. Haya. No tũtigĩkĩragwo nuthu rĩ, tũkiuge nĩ Haya, rĩu rĩ kũrakĩo 23. No rĩrĩa arahagũrwo gavana Nyaribo rĩ, MC arĩa marĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, marĩ andũ 19. Nĩguo? Arĩa marĩ matarirwo ũmwe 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 marĩ andũ 10 na Koguo no korwo mũndũ aigire atĩrĩrĩ, akĩrena signature yake akĩnjĩra njikĩria. One, na ndĩikagia ũguo. No nginya ũikie. Rĩu wakiri wake aragĩteta kũrĩa Senate, gavana arahonoka. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ndanahagũrwo. Nyaribo nĩ rita rĩa mbere gũkorwo acoketio mbere ya Senate. Rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ. Na Nyaribo rĩu nĩ arambĩte akaiga nĩ kũigĩrĩrwo araigĩrĩrwo ti maũndũ ekĩte. No wakiri wake ũgwĩtwo Katwa Kigen, na Katwa Kigen anga nĩwe cira. Nĩ wakiri mũrũrũ ũcio. Rĩu arathire araiga atĩrĩrĩ, na mbere ya County Assembly yaigire yahagũrire gavana na ĩrĩa ĩho na ũira ũrĩa ũronania nĩ ya maheni. Itiratwarana. Koguo arainũkirio nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo technicality. Kabisa. Tũthiĩ page 10. Ndeto icio ingĩ ũrona ngĩrũga nĩtũgũcikora ngathĩti ya The Standard. Nĩngwenda wambe ũrũgame page 2 hanini, o hanini. Page 2. Hau kĩanda. Harĩa kĩanda nĩ ũhoro wa arimũ. Arimũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ marenda rĩrĩ, nĩ kũrekĩrirwo kĩndũ kĩretwo TSC nĩ ĩrahotire kũiguithania na SHA yongerere ũhoro wa ũnyui wa njohi harĩ arutani. Tondũ kũratuĩka atĩa? Nĩ makundire. As a commission, we no longer take alcohol as a social behavior, but as a disease. Kũnyua njohi ti mũtugo rĩu, nĩ mũrimũ. We are referring to them to rehabilitation and paid salary. Rĩu mwarimũ nĩ arĩtwaragwo rehabu ĩkarĩhwo nĩ SHA. Ĩni tondũ Mwarimũ mũnyui. arimũ amwe rĩ, nĩ maranyua njohi. Mũno, ta rĩu John Kĩhara nĩ mwarimũ, arauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa njohi kũrĩ arimũ, nĩkĩ rĩu ũguo moka kũmateithio, nĩ kĩonereria kĩega atĩ TSC cares for their mental health. Tondũ arimũ Njoroge nĩ manyuaga piũ. Na nĩ kũnyua gũkĩpindukia. Ĩni. Ũgakora mwarimũ nginya ndararirikana athomithagia kĩrathi kĩrĩkũ. Ta niĩ ngĩthoma nĩ ndirikana mwarimũ wĩho wanyuaga ma oka kĩrathi no toro. Serious? Ĩni. Oka akĩmũthomithia ikara harĩa, nĩ akariganĩrwo. Oka aingĩra kĩrathi akwĩra sit down, sit down, Agakoma, sit down. anyuaga cang'aa. Mwarimũ. Na ndikuga Na gwatuĩka, na ndikuga nĩtwakĩrwo nĩ atĩrĩrĩ, Mr. O. nĩtwakĩrwo atĩrĩrĩ, wona mũndũ e mũrĩu wa mbere ndũkambe kuga atĩ nĩ kwĩremwo eremetwo kana nĩ kwĩrigwo nĩ kũnyua aranyua, ũkamba ũkarora no korwo ena thĩna, ena mũrimũ wĩtagwo addiction, na nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Tene tũtigacoke gũtuĩra andũ atĩ wona mũndũ e mũrĩu ũkaiga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩ kwĩremwo eremetwo, nĩ kũremwo aremetwo nĩ kũrora mũtũrĩre wake. Ĩngũrie rĩ, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na njohi kuma tene rĩ, githĩ tiguo? Mũgĩkũyũ njohi anyuaga rĩ, na anyuaga nĩkĩ? Njohi ya tene anyuagwo nĩ athuri. Na manyuaga nĩkĩ? Ti mũthuri oro ũguo, mũthuri ũruithĩtie na mũthuri wĩ hakuhĩ kwendia. Ta Kamau aka Ti mũndũ o ũguo. Yone. Mwanake ndangĩamĩhutirie. Mwanake ona nĩ kahĩĩ kaheagwo kani. Kanini mũno. Cũna kani. Nĩ ũndũ wa nda yako. Na gakerwo ĩno ndũkahutie nginya wambe ũgimare, One. ũhikanie, ũrere, rĩu ũcoke wĩtĩkĩrie. Njohi ya Gĩkũyũ nĩ ĩrĩ mũtugo. Ĩno ya thikũ ici. Ai. Haya, tũrũgame Nokaĩ page njohi 10. yothe rĩ, nĩ erirwo ndĩrĩ mwarimũ. Page 10 ũngĩrũgama wa gĩthĩnji rĩ, hena ndeto maita merĩ ngũkũhe. Athũngũ aya mokaga gũkũ gũthoma wĩra wa ũnjeci rĩ, ĩgwĩbundithia kũrĩa na nyuki, nĩ andũ aganu. Nĩ nĩguo nĩ andũ aganu. Athũngũ aya Njoroge, ndiũĩ ngũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ gĩa gĩtĩo, makomete na irĩtu kũrĩa na nyuki, sexual exploitation, magakoma na irĩtu, magakoma na irĩtu, makamatigĩra ciana, magacoka makora, magacoka Ngeretha. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ legal mechanism Kana kĩwatho, mĩtaratara ya kĩwatho thĩinĩ wa maũndũ ma mbirarũ, either Kenya kana Ngeretha, ci ũrĩa mũnjeci ũyũ ũratigire aciarithia gũkũ angĩkwo. Wanyita? Rĩu kũrĩa na nyuki nĩ ũrakora twana tũingĩ mũno, ndiũĩ twĩtagwo atĩa, twa mũthũngũ na mũndũ mũirũ. Na nĩũĩ nĩ tũthutũkanagio twana tũu twa mũthemba ũcio. Rĩu athũngũ, rĩu nĩ kũrendwo kũgĩe na watho, tondũ nĩ riboti yumĩte, ĩronania ũrĩa jeshi ici cirakoma na irĩtu. Na thĩna ũmwe mũnene mũno, community witnesses reported multiple incidents of rape. Kũnyitwo kĩa hinya. Airĩtu aitũ nĩ manyitagwo kĩa hinya. Tiga ũguo rĩu kwanja macoka mathiĩ matiga indo kũu ihana nduthũki. Ta rĩu he famĩlĩ ĩmwe tũrerwo atĩrĩrĩ, he mũndũ wĩtagwo Robert Swara Seurei. Seurei agĩka ũguo ĩ, agĩthiĩ akĩona kanyamũ kahana we wĩ kahana o kanyamũ ũngĩenda gũkua ũinũkie. Ũtaramenya nĩkĩ. Akinya mũciĩ gakĩripũka. Akinya mũciĩ gakĩripũka. Imagine. Na kũrĩ andũ makuĩte nĩ ũndũ wa indo ta icio. Koguo Batuku moka training rĩ, nĩ tũkwenda tũrie mokaga training gũkũ gwĩka atĩa na gwĩkĩrwo mĩtaratara atĩ angĩkorwo mũirĩtu nĩ kwendana na mendana na mwanake ũcio mũbatuku tondũ no kwendana gũtingĩ nĩ gũkĩrũgĩte nginya mĩhaka rĩ, mũndũ ũcio no erwo angorwo nĩ aciarithia mũirĩtu witũ mũcara wake ũrengagwo. Yes. No nginya angĩrora mwana Mwana ũrĩkũ. arerwo. Tondũ rĩu mothers were left struggling with the stigma and financial hardship. Ĩni mwana rĩ nĩ pointi, pointi na gĩthũ na gĩthweri nĩ kĩ, na gĩthũngũ nĩ kĩ? Nĩ rĩu nĩ Half ndĩrarigwo, caste. Nĩ arĩa nĩ arĩa ũiguaga nĩ pointi. Nĩ mwana wa mũthũngũ na mũgĩkũyũ. Rĩu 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 ta njĩra rĩu ta njĩra rĩu mũndũ ũcio nĩ pointi wa mbere nĩ arathutũkanio kerwo we kwanja wĩ mũthũngũ yathiĩ gwĩ twana tũrĩa tũirũ ndara tũtiramwenda noka kũrĩa athũngũ ndahana wao. Hena hena kaũndũ kairũ kana nĩ half caste. Rĩu rĩu mũndũ ũyũ ũrĩa agatuĩka nĩ arathutũkanio. Ndarĩ gwake kwega. Na ndarĩ mbia. Aya, nyina ndarĩ kanyamũ. Kwanja nĩ ũrona kĩndũ kĩruta mũndũ mwerũ Mũthũngũ e mũthĩni. Nginya njuĩrĩ ũkonaga no njuĩrĩ hana ya kĩmira. No nĩ ona biũ biũ Nĩ njuĩrĩ. kaharu gatirĩ nĩ nako. Mtuĩkwo tũiyũre na nyuki. Tũciarĩtwo nĩ Tũrateithio athũngũ acio. Na meka atĩrĩ, agacoka kwao, agatũtigĩra thĩna gũkũ. Haya, hau Na mwena-inĩ na rĩ. tiga ũguo, athũngũ aya merwo metwo mathiĩ igoti-inĩ rĩ, kamangĩgĩtĩkĩra gũka. Matingĩte- Ndũraigua nĩ many wa- submissions revealed that Batuk has on diverse occasions, diverse occasions failed to comply with court orders on compensation. Yes, matibuataga order ya igoti ya kwĩrwo nĩ mũkũrĩha. Ĩ mũthũngũ ma, niĩ njugaga mũthũngũ, mũthũngũ nĩ aregire biũ gũtũrekia. Ta rĩu he mũndũ werĩtwo arĩhwo ciringi mirioni 7, nĩ thaa ici anetwo kĩ? Aneirwo ngiri igana. Anetwo ngiri igana. Hau mwena-inĩ Njoroge njĩtĩkĩrie rĩ, he mwandĩki wa mohoro wagĩte kũrĩa Nyandarũa, ũretwo Joyfully Kamau wa Mĩrĩng'ũ. Nĩ mũhũri mbica cia TV ya KTN. Orire mweri 25 mweri wa 11 na kũringana na family yao Kamau wa Mĩrĩng'ũ orĩire hakuhĩ na Aberdare Forest kũrĩa Nyandarũa. Nĩ mũrona hau mwena-inĩ mũndũ ũcio wĩna ngũbia? Ũcio nĩ mwandĩki wa, nĩ mũhũri wa mbica cia TV ya KTN ũgwĩtwo Joyfully Kamau wa Mĩrĩng'ũ. Orire hakuhĩ na mũtitũ wa Aberdare thutha wa gũtwara arata handũ haretwo Club Red Cedar Resort hakuhĩ na Mawingu. Mawingu, andũ aingĩ nĩ moĩ Mawingu. Na hakoretwo hahingũrwo. Rĩu andũ ao marauga atĩrĩrĩ, na mũrũ wa nyina nĩ ndĩramuona haha ndĩrona tarĩ mũndũ ngũmenya Eliud Mĩrĩng'ũ. Yes, Eliud Onake nĩ Mĩrĩng'ũ. wa tene, nĩ mwandĩki, ona ndĩrona ta ndĩmũĩ, mwandĩki wa mohoro wa tene. Andĩkagĩra ngathĩti ĩno tũrathoma, Mĩrĩng'ũ nĩ ndĩmũĩ. Methete Kamau, matiramuona. Mahũra thimũ yake, ngari yake yakorirwo kamũtitũ-inĩ. Ai, Nĩ mahũrĩte riboti Engineer Police Station. We are worried on his whereabouts. We are seeking assistance from his friends or whoever know where he is. Rũgano rũrũ rwandĩkĩtwo nĩ James Munyeki. Haya, hau kĩanda rĩ, yatũthi kaunti ya Murang'a. Kumbe nakuo Murang'a rĩ, ngathĩti ĩrandĩka atĩrĩrĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩ upgrade thirikari ya kaunti ya Murang'a rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩ upgrade rural market centers, nĩ kĩndũ kĩretwo smart city program. Nĩ Tũtaũni ngathĩti yandĩkĩtwo. tũrĩa tũnini tũnini. Gwatuĩka atĩ thaa ici rĩ, thoko makĩria ya 30 nĩ ithondeketwo na ikagĩrithio, na gwathondekwo nginya drainage system. Maya nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩrio, maya nĩmo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria ma maendeleo. Ona gagatiga tũrũgano ta tũtũ ngathĩti ya The Standard, mũtigai gũtũthinĩkĩrĩria. Rũu nĩ rũgano rũnene mũno. Haya, ta rĩu kũrĩa kũretwo Gakũrwe shopping center rĩ, nĩ gaturi kwa Joshua. Na Joshua nĩ arathiĩ rũraya. Nĩ akwĩrĩte? Ndanjĩrĩte. Hĩ, Joshua Gũikaraga nĩ arathiĩ kuo? rũraya. Aca, gũthomithia andũ maũndũ megiĩ ũhoro marĩa mũraragia haha, ndiramenyaga nĩ mũndũ. Ngũĩ nĩ gũthama Kenya. Aca, arathiĩ mabũrũri ma rũraya, na gwĩ kũndũ egũthiĩ kwaria. Kuma ndanjia kũmũrehe TV ya Inooro rĩ, maũndũ make nĩ mahingũkire mũno. Na ndangĩnjĩra. Nĩ ona tikũnjĩra nĩ kũmenya. Nĩ kũmenya. We Joshua we. Aya, rĩu rĩ, nĩ waigua kwao rĩ, kwĩna project ĩyo, tondũ Gakũrwe shopping center governor Irũngũ Kang'ata arenda ĩtuĩke 24 hour economy. Kũrĩa Gaturi ward. One. Na gwatuĩka atĩrĩ, matawa marĩa marĩ mathũku nĩ mathondeke. Na agacoka akaiga atĩrĩ, initiative ĩno rĩ, nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ thoko citũ rĩ, nĩ ciatuĩka more modern, na ciatuĩka efficient, na cia attract business. Atĩ kama ũngĩenda kũiga biacara rĩ, tiga ũka kũiga gũkũ Nairobi, ũkaiga biacara Ndĩũmĩige Murang'a. kũrĩa Gakũrwe shopping center. Ndĩrona tarĩ kuo kwa Wambui wa Macharia. Kamau ningĩenda tũhutie cia siasa, ona gũtuĩka nĩ ndĩrona siasa ici irario andũ makanjia kũrarakwo. Na nĩ ũrĩa Tũgũgĩcikora ngathĩti ngathĩti ya Nation. Nĩ ũhoro wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa Nairobi. Tũgũcikora Daily Nation. Na ngathĩti nĩ yandĩkĩte wega atĩrĩrĩ ya The Standard. Tacoka page 9 tondu nĩ maraiga atĩ tũraiga ũrĩa gũtarĩ. Ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩrĩ, DCP leader Rigathi Gachagua claims to have struck a deal with Kalonzo Musyoka on how they will zone the city. Ĩyo nĩ ngathĩti ĩkĩte atĩa? Nĩ ngathĩti. Ngathĩti ĩrĩkũ? Ngathĩti ya The Standard. Mũndũ ũkwenda gũthoma maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa Gachagua araugire rĩ, wandagaatũrie atũtigũciuga ciĩ ngathĩti-inĩ ya kĩ? Ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na no tũgũcikora nginya ngathĩti tondũ mũraciuga ũkona mũndũ atengerete kwandĩka ĩĩ Inooro rĩ nĩ Gachagua marahũra hau. Aca, ti ithuĩ twandĩkaga ngathĩti mwĩroreri. Ngathĩti ici nĩ kũrehwo irehagwo na mwandĩki wa ngathĩti ndandĩkaga matũhũhũ, andĩkaga ndeto iria aigua. Some of us have got no interest in politics. Yes. Ithuĩ nĩ wĩra witũ tũraru ta niĩ ndiendaga ona kũigua ona korwo ciehera no ndĩcieherere ciothe. Koguo kondo atĩ wĩrwo atĩ ndikanarie siasa ever. Ona rũgama page 17 Njoroge. Page 17 nĩ ho ndorete Kamau. Wone impact ya wĩra witũ. Yes. Thirikari nĩ ĩragarũrire state makes U-turn in the coffee payment round. Yes. Thutha wa ndeto ici gũcitindĩka mũno, thirikari nĩ ĩronire aca na cira ũratwarwo kũrĩa Kĩrũgoya na jaji Edward Mũrĩithi aratua itua, arera thirikari yambe ĩrũgamie njĩra ya kũrĩha mũrĩmi wa kahũa ya DSS kwa mĩeri igana 6 nĩgetha mũrĩmi ambe orio na aheane maoni make nĩ ũkwenda kũrĩhwo na DSS. Now the government says it will obey that court ruling. Thirikari ĩraugire no ĩgũtĩa ũhoro ũcio, mbeca cia mũrĩmi citigũka na DSS, direct settlement system, cigũka ũrĩa ciũkaga rĩrĩa rĩngĩ kũgerera cooperative nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi akaheana mawoni make. Yes. Okay, thirikari ĩrakiuga nĩ ĩgwĩtĩkĩra ũrĩa kwakĩrwo. Na Commissioner of Cooperatives David Obonyo nĩ erĩte mũrĩmi maoni maku nĩ makaiguo na thirikari nĩ ĩgeka ũrĩa ũkoiga. Mũrĩmi ũngĩkauga ũrĩhwo na DSS sawa, ũngĩkauga igerage thotha ya thotha cooperative sawa, no kwa ihinda rĩrĩ mwambe mũrĩho ũrĩa mũrĩhagwo. Twĩ hamwe? Ndwarikana tũkĩaria na Gĩthĩnji wa Tropical. Ndĩrakĩrĩ o haha mũkĩaria. Yeah. Na jaji no na hau nĩ atua itua rĩu. Rĩu haha rĩ, tambe ũtigane nini Njoroge. Tondũ andũ aitũ githĩ ti arĩmi. Na githĩ ti aya marĩmaga kahũa. Gwatuĩkĩte marĩtũmagĩrwo mbeca ciao direct thimũ-inĩ. Niĩ no nyende thĩinĩ wa uge waku. Nĩ rĩendekithia. Mũrĩgĩa na ndereti ĩno ya maũndũ ma kahũa. Nĩguo? Mũrĩmi wa kahũa Kiambu tako Mũthai, mũrĩmi wa kahũa kũrĩa Mũrang'a tako. Kahũa nĩ Mũrang'a nĩ kũgwĩ kahũa. Kiambu, Mũrang'a, ona Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩ kahũa, ona Nyĩrĩ. Mũrang'a tako ũguo. Mũrang'a matũra maya makuhĩrĩirie, Mũrang'a South. Ta rĩu ũngĩthiĩ Kandara, ona mũno tuge rĩrĩ, Gatanga nĩ kũrĩ kahũa area icio wambatĩte ũguo. Haya, Nyĩrĩ nĩ kũ? Gatanga yothe. Nyĩrĩ nĩ kũgwĩ kahũa. Nyĩrĩ. Nyĩrĩ kũingĩ nĩ kũrĩa gwĩ kahũa. Tako. Nĩ kũnyonete kahũa Nyĩrĩ, nĩ kũrĩ kahũa. Ndĩrona kũndũ ngorete kahũa mũno Nyĩrĩ, ndĩrona nyonete kahũa. Njoroge njugaga wanjĩrĩte nĩ wagũra mũgũnda Nyĩrĩ. Ndĩrona kahũa na macani, ndĩrona kahũa na macani. Ndũ icagi cia Nĩ matũra mora, no nĩ thiĩte kũndũ ngona maitua kahũa. Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga nĩ kũingĩ mũno. Kĩrĩnyaga nĩ ta guothe. Kĩrĩnyaga nĩ gwa kahũa. Ona Embu nĩ kũrĩ, ona Mĩrũ. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, andũ acio marĩheo kanya, meitũrũre, meyarie. Maige marenda atĩa. Ona thĩinĩ wa tabarĩra ta uge waku. Tondũ kaingĩ rĩ, ti kuga tondũ kĩndũ nĩkĩarehwo nĩ thirikari nĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru. Kaingĩ gĩtikoragwo gĩ kĩũru. No tondũ watho ugĩte no nginya andũ mathiĩ maheane mawoni mao. Nĩ ngwenda ũrũgame o page 17 yo Kamau tondũ rĩrĩ. Na ũkĩririkane wĩna ageni erĩ. Ndĩ na ageni erĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ Kamau, kũratuĩka atĩrĩrĩ, thirikari mbeca nyingĩ ĩrahũthĩka na kũrĩha mathirĩ. Maũndũ kũrĩha mathirĩ, ũrĩa thirikari ĩrarĩha mathirĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa maingĩ me ma bũrũri rĩ. Ĩyo nĩ ndeto ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ihoto cia ũmũndũ, Kenya Human Rights Commission, ĩrĩa ĩrauga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno ciayo kũrĩha mathirĩ, ũndũ atĩ ũratũma nginya yage kuona gũtigwo na mbeca cia maendeleo. Haya. Nĩ ithuĩ twagĩkombete. Na ithuĩ twakombire na mũkombi no nginya akarĩha. Nĩ akĩrĩgwo mũthuri akiugire kukopa nĩ kũlipa. Reke tũkinye hau nĩ ũndũ wa ĩno ĩngĩ. Ĩno ĩngĩ na ndeto nyingĩ. Na ageni wĩna kana ũkwenda ageni aku marie ndagĩka 10. Aca. Akorwo nĩguo kwenda nĩ tũgĩcoke ngathĩti. Aca, nĩ tũrĩkie ngathĩti ĩyo, tũgũcokera na ngathĩti ya Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetu ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706202203. The 2025 Tetu Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Tetu Honorable Jeffrey Wandeto na anyiti itemi angĩ, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga kũrĩra taskisa tune thimũ-inĩ yaku, ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ũrageria gũcindana na niĩ first lady, ha? Niĩ ndirenda mbara, ndĩrenda tu ũnengere mwana wakwa. Mũthigari ũrĩa wandĩkire cira wa Moonlight ndarĩ kuo. Ai, atĩa? Kana hihi nĩ transfer araheirwo? Nĩgethe kairĩtu single nĩ ũndũ niĩ nake single mingo no tũrage nyoni igĩrĩ na ihiga rĩrĩ mũthenya wa ũhiki ona niĩ njĩkĩre mbete. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial star 544 hash. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Good morning Kamau. Ate? Good morning. Good morning Njoroge. Nderwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, anjĩra etagwo atĩrĩrĩ na ndathoma ũrĩa andĩkĩte. Njĩtagwo Peter Maina kuma Umoja. Ira Kamau atũririkania atĩrĩrĩ, ngathĩti ya Nation na ya Standard icabagĩrwo. Oh, ĩ nĩ wega nĩ maririkanie. Etagwo Peter? Peter Maina Yes. kuma Umoja. Good morning Peter Maina we Umoja. Ngathĩti ĩyo twarĩkia gũthoma ĩtagwo ya The Standard, makoragwo Mombasa Road. Nĩkuo mahandĩkagĩra. Ĩno. Agĩkandi. Irene Githinji na Ndung'u wa Gacane. Na Kabunyi na ndiĩrĩga kuona ndeto ciake. Makoragwo Mombasa Road aya. Ĩno ĩngĩ nayo Daily Nation ya Simon Shiuri makoragwo Kimathi Street gũkũ Nairobi. Nĩguo. Sawa sawa. In case wone he kaundu twamuramura gataragukenia, no makore ku kuu makoragwo. Umere ni murandikire rugano i rutanangenia, andikai rugano ruu uu no no no, nigetha rucio Njoroge na Kamau ri makamuramura uguo ndirenda. Twi hamwe. Tareke tuone shabiki wa Argentina. Nä kä rä getå shabiki wa Argentina nä tondå rä rä shabiki å yå rä nanga ha igå anga ndamarä. Reke tuone mbica ya shabiki wa Argentina tondå kwä na må bira å må thä. Aca nä tondå ona må no nä rä rä he draw ya World Cup ĩgekwo rũciũ. Mũndũ nĩ ekũmenya timu ĩrĩa endete rĩ ĩgacemania na ngucanio ithatũ cia mbere, tondũ World Cup nĩ ya next year kũrĩa Mexico, Canada na USA. Kaya tarĩ arona. Ndå mbica ĩyo ĩ back page, page 40 ya kĩrĩa tuone shabiki wa Argentina. Tume haha tũthiĩ ũndũ ũngĩ, tuone fan haha augagĩrĩria ngucanio ya World Cup gatagatĩ ka Argentina na Australia. Nĩ World Cup ĩyo ĩrahĩtũkire. Nĩ shabiki. Ũcio nĩ shabiki. Yeah. Ĩkĩra shabiki ũyũ wa Argentina. O kũmuona tu tũmuone. Tuone shabiki wa Argentina. Shabiki ũyũ. Yeah, ũcio shabiki. Ũcio nĩguo ũshabiki. Ũcio nĩ shabiki wa Argentina. Haha haha rũthĩa rĩ, rangi ũcio wa blue na white rĩ, nĩguo rangi wa Argentina. Na Argentina arĩ ho tondũ nĩyo World Cup defending champion. Nĩguo. Marũgongo mekũ? Magego. By then nĩ maga. Kaĩ mũkoragwo manyuaga kĩrĩa? Kũrĩa Argentina. Kwĩ nyamũ ĩmunyaga magego. Tũthiĩ ngathĩti ya Nation Njoroge. Ngai nĩandeithagia tondũ nĩ ndĩ ndakinya magũrũ makwa nĩ marĩ makinya bũrũri ũcio. Argentina. Kũndũ gũgwĩtwo Buenos Aires. Nĩ wega ũguo. No wega na ũkĩra Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe managũkora. Ti niĩ gũkorwo atĩ njagĩrĩire, nĩ gwĩkora ũgekora. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Ta nĩ tũthiĩ Daily Nation tondũ rĩu rĩ, andũ a mũng'ethanĩro marĩ kũhotwo kũrĩa Maraba na kũrĩa Mbeere North. Nĩ hihi nĩkĩ kĩrathire na mbere mũng'ethanĩro ũraga ona kamwe ona kau itĩ cia constituencies. Tatu he ici. Kwaratuĩka atĩrĩrĩ, Mbeere North na Malava constituencies rĩ, cironekete tarĩ the best bet ya opposition candidate. Kana in fact ona gĩthurano gĩgĩkĩroka gwĩkwo rĩ, ũngĩaroria kuma mweri 24 nginya mweri 26 kana nginya mweri 27 kĩndũ mũthenya rĩ, kwĩkaine wega biũ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota nĩ wa mũng'ethanĩro. Tũraria ũhoro wa Seth Panyako na mũndũ ũgwĩtwo Newton Karish. Newton Karish kũrĩa Mbeere North na Seth Panyako kũrĩa Malava. No gũgĩtuka rĩ, kura cianjia gũtarwo rĩ, tathiĩ page kĩ, page 4 and 5. Kura ciarĩkia gũtarwo wa Gĩthĩnji rĩ, mũndũ wa UDA ũgwĩtwo David Ndakwa kũrĩa Maraba rĩ, akĩgĩa makĩria ma kura 21,000. Seth Panyako rĩ, akĩgĩa kura 19,000, atigwo na hakuhĩ kura 2,000. Mbeere North Leonard Muthende wa UDA rĩ, akĩgĩa kura 15,800. Akĩhota Newton Karish wa kĩama kĩa DP na kura 15,000, nake Newton Karish akĩgĩa kura 15,300. Magĩtigana kura 400 me kĩndũ. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, kũndũ ta Mbeere North kwĩ ũhoro wa mĩhĩrĩga mũno. Mĩhĩrĩga nĩ ĩrutaga wĩra mũno kũu. Na ndakura kũrĩ mũhĩrĩga wĩtagwo Thagana na kũrĩ mũhĩrĩga ũngĩ wĩtagwo Irũmbĩ. Na Irũmbĩ rĩ ti o nene nĩyo ya Karish, na mũndũ ũgwĩtwo Mũthende rĩ aimĩte mũhĩrĩga wĩtagwo Thagana na nĩguo wĩ andũ arĩa aingĩ. Haya, rĩu ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ nginya ũhoro wa state machinery, heavy state machinery. Gĩoko gĩa thirikari nĩ kĩarutire wĩra. Ũrĩa kura cikagio, ta rĩu kũrĩa Mbeere North matiganaga na kura 100. Na matikagia kũringana na ũrĩa na gũkũnja kũhana. Aca, maikagia kũringana na kwao. Nĩ harĩ ũhoro wa population dynamics. Ĩyo nĩ ta kĩ, tũngiuga nĩ kĩ, population dynamics. Ta rĩu rĩ, ona ĩramini atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Nthawa rĩ, nĩ wadi, ũthiĩ Mũminji rĩ, nĩ wadi, na ũthiĩ Evurore. Wadi icio ciothe ũngĩrora citiganaine andũ kana itikuhanĩrĩirie andũ. Ũkoraga wadi ĩmwe ta rĩu wadi ya Evurore ĩna andũ aingĩ mũno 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 ũkĩringithania na Nthawa na Mũminji. We, Njoroge. Oi. He, ta thikĩrĩria kĩrĩa gĩatũma mũng'ethanĩro ũhotwo Mbeere North. Haya, na niĩ ngũthoma ũrĩa ciandĩke. Ciandĩkĩtwo. Ngũcithoma na gĩthũngũ wĩra maitũ. According to new Gema chairman Mr. Isaac Mugai, kwĩna mũndũ ũretwo mũtongoria wa ngwatanĩro ĩtagwo Gema, etagwo Isaac Mugai, who is also Mr. Gachagua's DCP youth leader, na nĩwe ũratongoria andũ ethĩ kũrĩa kana mwena wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa gwa kĩama kĩa DCP gĩa Gachagua. Mr. Karish loss was as a result of laxity among in-house loyalists. Nĩgetha gĩtũmi gĩa mũndũ gwĩtwo Karish kũhotwo nĩ tondũ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra kana me mwena ũcio wa DCP nĩ twaregire kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tũkĩgonderera wĩra-inĩ witũ. Mr. Mugai. Mr. Mugai said nĩ ngathĩti yandĩkĩtwo some of these leaders amwe a atongoria aya went into bars to make merry, mathire kũnyua na gwĩkenia, and abandoned the ground at a crucial moment. Magĩtiga ground hĩndĩ ya gwĩkũhiũ. Atĩ kwĩna andũ amwe me mũng'ethanĩro mahana tarĩ government ya Gachagua, no nĩ government agents marahana mararia kweri one. Na muthenya uyu wa campaign na kubanga maundu ma mbere no thire mari ku ni ngatheti mari irabu makenyua magika atia makenyua tondu merry making ni gwikenia. Na no igua kwaigua we as the Gachagua camp disintegrated at the last moment. Kambi ya Gachagua ya haraganire ndagika ya mwisho. Mr. Gachagua had done a fantastic job helping Mr. Muturi to mobilize the ground. Rigathi wa Gachagua ni arutite wira wake guteithiriria Justin Muturi kumobilize gugweta uguo na githungu kana kurehe andu kurehe andu kurehe andu kurehe andu. Rigathi wa Gachagua ni arutire wira wake kuria Mbere North, but some of the leaders a mũng'ethanĩro went into bars so uga na gĩkũyũ mathire irabu-inĩ to make merry kunyua and abandon the ground na gwĩkenia. Mathiĩte mbere kũnyua Njoroge. Haya, no ndakwĩra ũhoro wa mbere nĩ gĩcuho gĩthurano kĩu gĩtiarĩ gĩa itherũ, kĩarĩ kĩhotanwo. Taigue population distribution kwaria ndeto ici ithi akwira population distribution ikoragwo na wadi ithatu. Kũratuĩka Newton Karish aimĩte wadi ĩrĩa ĩkoragwo na andũ aingĩ andũ anini mũno ya Mũminji na ndĩrĩ yaruta mũtongoria wa MP in the constituency. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, etereire mũno ateithio nĩ Justin Muturi na Lene Kivuti arĩa matarĩ a gwake. Taru Evrore ward is the largest ward and also produced the first MP, Mr. Mate. All other MPs, Mr. Ireri, Mr. Ita, Mr. Jagagua, Mr. Roko have come from Dawa ward. Haya, tuthie Maraba. Mbere no thini twerwo ni Mugai. Mugai ni auga uria kurathi na mbere. Kwina andu me mwena wa mũng'ethanĩro na nĩ government agents. Number 2 mari merry making. No andu aria meroragira ithurano tondu ndathoma ũhoro ũcio metagwo atia? Observers marauga atiriri, gĩoko gĩa thirikari nĩ kĩahũthĩkire mũno. Haya, nĩ tuthie Maraba. Maraba nakuo he maũndũ matatũ matũmire andũ aya mahotwo. Number 1, lack of proper finances. Gũtirĩ na mbeca. Mbeca nĩ irutaga wĩra gĩthurano wa gĩthĩnji. Ciringi ũtarĩ nayo ndũkanarũgame ikino. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ, threats and intimidation. Hau nĩ ngũregana. Nĩkĩ? Mũndũ ndakenderio guoya akĩrũgama. Angĩkorwo thirikari nĩ yekire ũguo, ndĩkanacokere rĩngĩ ũndũ ta ũcio. Threats and intimidation nĩ mahĩtia. Taruri kũratuĩka atĩrĩrĩ, gwatuĩkaga atĩrĩ, gwatuĩkaga mũndũ gwĩtwo Panyako rĩ, already nĩ arĩ na 20,000 gĩthurano kĩhĩtũku hĩndĩ arũgamĩte na UDA na akĩhotwo nĩ Malulu Injendi, aca 20,000 kura. Rĩu rĩu monaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo arĩ na 20,000 gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, ĩno rĩu gũcaria ngĩracaria cia kuongerera. No ndagwatuĩka atĩrĩ, this suppose base positioned him as the front runner. Initial opinion polls na ici gũcoka gũciĩtĩkia. Kwa opinion poll yekĩtwo kũrĩa maoni ĩyo ciothe ciekĩtwo at the start of the campaign placed him ahead of all the other aspirants. Ciaugĩte nũ? Ũcio Panyako. No ndũĩ nĩguo. At one point UDA considered recruiting him to run on the ticket. Nginya UDA kaiga atĩrĩrĩ tũgĩre mũndũ ũyũ. But after months of campaign the tide seemed to have flipped against him. Yeah. We Njoroge nduonire ĩno kendiga ici. Anyway, atĩrĩrĩ Njoroge. We nduonire he mũndũ ũraikarire Maraba hakuhĩ mĩeri ĩrĩ ate kuma kũu campaign. Kana nduonire mũndũ ũcio atũraga Maraba. No niĩ ona iria ciranjĩka atĩ nĩci cia mbere tondũ mathire kũnyua merry making kũgĩthuranwo mbere ĩno merry making nĩo maikia magũithia Gachagua tondũ Gachagua athiĩte ageka mobilization wega nginya athiaga nyũmba kwa nyũmba nyũmba kwa nyũmba nyũmba kwa nyũmba na andũ magoka na andũ makanjia kũigua rũgando rũu rwa kũhinga mũkawa na ndeto icio twaheanwo mũthenya wa mũico hĩndĩ ĩrĩa kũrendwo mũthiĩ mũkĩririkanagia andũ mũririkane mũkawa nĩ tũrahingire mũririkane nĩ tũrekire kaũndũ o marĩ merry making na ndeto icio twaheo nũ tondũ ũmwe wao nĩ ũmwe new aretwo new Gema chairman Isaac Mugai na no ũrũgamĩrĩire andũ ethĩ kwa DCP kĩama-inĩ kĩa DCP niwe watũhe ndeto icio. Andũ marĩ merry making. Page 7 nginya kwĩra andũ aya metagwo domestic observers maraiga atĩrĩrĩ, maraiga atĩrĩrĩ, IEBC nĩ ĩrarutire wĩra wega. IEBC nĩ ĩrageria kũruta wĩra wega ona ũrĩa kũrahanaga. Ĩtagwo e-log. Na gwatuĩka atĩrĩ kaingĩ nĩ kũrarĩ na rĩrĩ ngũĩ gatagatĩ ka ahũranĩri. Tarĩu ango niĩ nĩ tũracindana rĩ ahũranĩri tũmaga magacrash nĩ gũkagĩa ngũĩ. Arũmĩrĩri nĩo mararũaga. No gũkĩga. No rĩu rĩ, Nĩ kũrita kũu. Aya andũ maretwo long term observers mara report widespread distribution of relief foods arĩa kĩrĩa ilogĩra iga atĩrĩrĩ atĩ nĩ voter bribery, andũ maheo nĩ voter bribery. Aha, ndwara. Nũmenye nginya ithuĩ andĩki a mohoro tũtiagĩrĩire kuoya mwena, ona ĩkorwo andũ aitũ marenda mwena mũna, tũtiagĩrĩire kuoya. Niĩ ta- Twagĩrĩire ta niĩ. atĩrĩrĩ, twagĩrĩire atĩrĩrĩ, angorwo nĩ mũndũ wa mũng'ethanĩro akaheo equal coverage, angorwo nĩ mũndũ wa thirikari akaheo equal coverage. No rĩu ithuĩ tũkinyĩte handũ warehe mwena ũyũ ũkerwo ũyũ wa mwena ũyũ, warehe mwena ũyũ ũkerwo No ũyũ wa mwena. mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno rĩ, ĩ marĩa moĩ democracy nĩ kuga atĩa, tondũ gũkũ nĩ rĩ tũrarera democracy rĩ, mabũrũri marĩa mathiu na mbere mũno rĩ, andĩki a mohoro nĩ moigaga niĩ ndĩ mwena Ndĩ mũna. Ndĩ na interest ĩna. Ĩĩ, ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta America rĩ, ceceni icio nĩ wonaga ona ũgĩcirora Nĩ rĩ, nĩ irĩ leaning. Ĩ, nĩ ũkuona ĩno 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 ĩno. O, rĩrĩa tũkamachua wega nĩ nĩ hĩndĩ tũrahĩa. Ti mahĩtia gũkorwo wĩ wa mwena ng'ania, bora nĩ ũhe ona mwena ũrĩa ũngĩ kahinda. No rĩu wĩ Wanyita? wa mwena mũna rĩ, no gũkorwo atĩrĩrĩ, gwakĩandĩkagwo journalist wa mwena mũna na journalist wa mwena mũna. Acha, kĩrĩa rĩ, Tarĩu tuge, tarĩu for example ingiuga ndĩ wa ona ngũheana na mũbi, ingiuga ndĩ wa ta ingiuga ndĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ rĩ ngaiga wega wa mwena ũrĩa ũngĩ? Wagĩrĩirwo nawe mwena ũrĩa ũngĩ ũkamahe kahinda. It's very rare. Ũkamoria ciũria. Aya moĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wa mwena ũrĩa, of course ti ũndũ mwega ũkaiga witũ. Nĩ kũkũra tũtarĩ tũrakũra, nĩho tũrorete. Ũngĩrora mabũrũri maya mathiu na mbere rĩ, nĩ gũkoragwo ũguo, wĩ mwandĩki wa mohoro no uge wa mwena mũna, no ti kuga ũhinyĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ, ya ona mwena ũrĩa ũngĩ ũkaũhe kanya na ũkamoria ciũria. Kanjĩra, ũngĩthiĩ igoti-inĩ ũigue njanji akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ supporter wa ũrĩa mũracindana nake igoti-inĩ, ũngiuga atĩa? Njanji njanji anjĩre ũguo? Kana korwo nĩ ũĩ. Njanji atakĩrĩ kĩrĩa, njanji atakĩrĩ mwandĩki wa mohoro. Nĩkĩo na mwandĩki wa mohoro arendwo aikare gatagatĩ. Nĩguo ndirarega, nĩ tondũ wa democracy itũ harĩa ĩrĩ. Rĩrĩa tũkamachua ta mabũrũri marĩa mangĩ, Njoroge rĩ, ya nĩ ũkaĩtĩkĩrio gũkorwo na mwena mũna, ti mahĩtia. Ta rĩu nĩ ndũrĩ mũgirie gũkorwo wĩ memba wa kĩama ũngĩenda. No ndiagĩrĩire kũhũthĩra Gũka haha kũgathĩrĩria kĩama ĩni kĩu. Platform ĩrĩa ndĩnayo rĩ, ndingĩũka haha hũre ng'ania One. na nyendithĩrĩrie No ng'ania. no ũmũri ciũria. Ona ciũria icio nĩ ciagĩrĩire, mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera rĩ, nĩ agĩrĩire kũrora, no arore nginya tone, body language yakwa, amenye atĩrĩrĩ, gĩthĩnji. Ta rĩu niĩ 2022 rĩ, mũtianjĩta Kamau wa Azimio, ĩtiguo mwanjĩta? Tinie, niĩ tinie. Ya Kenya ndegwa, githĩ ndũrĩ wa bũrũri ũyũ? Githĩ tiguo mwanjĩtaga? Ndĩ ndingĩaria handũ ndĩ haha Kenya. Aya, tũthiĩ na mbere na But no mbere. ngwenda, ndakwenda kwenda atĩrĩrĩ, no nginya tũkinye handũ tũkorwo atĩrĩrĩ, angorwo nĩ kaũndũ ta kau ga maũndũ megiĩ ũhoro wa siasa, Kamau rĩ, you just make sure that you forget that ona party ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩplay ya mwena ũrĩa ũsupportaga rĩ, yehere. Atĩ wangorwo nĩ kũheana ũhoro, Kamau, ũkaiga atĩrĩrĩ, angorwo nĩ thirikari ĩkĩte ona rĩ, ũkaiga yeka ũru, ũkaiga mũng'ethanĩro weka ũru, ũkaiga weka wega, Ũkoiga, ũkauga, because that is your job, na gũtirĩ mũndũ ũgũtũhũra. Arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndũkaige maũndũ maya moteti ngoro-inĩ. Ndũkana maige ngoro-inĩ, amu nĩ wĩra maretha mwĩrorerie. Ĩĩ, makorwo magĩetha wĩra wa kũruta ateti. Maũndũ mau mũtikana maige ngoro-inĩ. Ndũkanamene mũrũ wa nyũkwa kana mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũndũ wa siasa. Andũ aya nĩ wĩra mareka atĩa? Maretha. Maretha. Number two, nĩ right yaku gũsupport mũndũ ũrĩa ũkwenda na gũgaikia kura yaku kũrĩa ũkwenda. Gũtikoragwo na communal vote. Gũtirĩ atĩ gĩkũyũ tũraikĩria. Aca, gũtikorwo kura ya rũrĩrĩ. Korwo ĩrĩ kuo rĩ, ingĩrĩ wa mbere gwĩka kambĩini. Gũtikorwo kura ya rũrĩrĩ, mũndũ athiaga gũikia kura na njĩra ciake. Ika. Na ũririkane andũ aya othe nĩ itĩ maretha, nĩ ũnene ũrethwo. Tũthiĩ Na nĩkĩo nginya ciama cia siasa cithondekagwo ciethe power. Na nĩkĩo ona rĩrĩa ndĩraigua atĩ DCP ĩrĩa oigire rĩ, niĩ ndirona mahĩtia. Ĩgĩthondeketwo ethe power. Akĩrĩ kĩama, it's a political party You're ya gwetha right. power. Yeah. Nĩ gwetha wathani nĩgetha macenjie mũtũrĩre wa arũmĩrĩri ao. Yeah. Angĩkorwo nĩyo language arũmĩrĩri ao mekwenda kũigua rĩ, so be it. Rĩu we nawe ũrenda ũndũ ũngĩ rĩ, ndũgĩũka nawe ũke na idea ĩngĩ ũhũre ĩrĩa nĩgetha ũrĩa ũgacinda rĩ aka implement idea yake. Gachagua arendia nyanya ciake. Wona nyanya ciake ti njega rĩ, Tigana nacio, gũra macungwa marĩa. That's it. That one I agree. Arabu rĩ, ateti rĩ nao rĩ, nĩo mahĩtagia nĩ kũrumana. Ta rĩu mwana wakwa aranjũririe kĩũria, ndĩraigua ũru, eh? Nona haha marerana anga ndũrĩ hakiri, anga kĩ ũguo, ti mĩario mĩega. Twarie ma. Anga we ũhana anga ũtariĩ, hena ũndũ mararumana ũtarĩ mũthaka, na nĩguo ũrarehe matension maya, tondũ rĩrĩa nguona mũndũ nyendete akĩrumwo, Njoroge rĩ, Wanumĩra mũndũ wakwa nĩ ngũrakara. Nona ĩ nĩ ngũrakara, eh? Rĩu matension maya magoka, no we korwo woka wendie kĩrĩa ũrendia na nĩ thiĩ nyendie, ũrĩa ũgathurwo nĩ eke atĩa, athurwo we. Na nĩkĩo hatirĩ mahĩtia mũndũ kuga atĩrĩrĩ, itĩ ici ciothe nĩ ciakwa. We nawe ndũgĩũke uge atĩrĩrĩ, ciaku nĩ ithatũ, ciaku nĩ igĩrĩ. Ndũtwĩre we rĩ, tondũ wathondeka kĩama rĩ, kĩama gĩaku gĩkwa ũrenda kĩone power ĩno na njĩra ĩhana atĩa? Nĩguo. Ta nĩ tũthiĩ page 6, page 8 wone. Governor wa kũndũ gwĩtagwo Nyamira nĩ atuĩkire governor wa gatatũ kũ nĩ Senate on kĩndũ gĩtagwo technicality. Rĩa gatatũ. Kwĩ ma governors mangĩ mararehetwo ona matiainũkire nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo technicality. Abdi Guyo wa kũrĩa Isiolo na Eric Mutai wa kũrĩa Kericho. Na mathiĩ kwanja Mutai-inĩ maita merĩ. No menya nĩkĩ? Nĩ ũhoro wa MCA magakorwo matibangĩte bunge yao wega, kana county assembly ndĩbangĩte wega, ũndũ atĩ ĩna record iria ciagĩrĩire. Tondũ nona ũyũ ndanahonokio nĩ Senate nĩ gũkorwo atĩ ndekĩte ũru. Ahonokio nĩ tondũ andũ aya maramũhagũrire rĩ, maheanire namba ĩrĩa ĩtarĩ yo. Rĩu wakiri wa na wakiri, reke ngwĩre, nĩ moĩ gũthũrima wĩira. Baithe wata gũthiĩ handũ ona ũhĩtĩirio, no wĩira ũrĩa warehe rĩ, kumbe ona he handũ wahĩtĩtie, hau hatuĩke nĩho basis. One, haya, nĩ ũkwenda tũciarie page 10? Page 10 rĩ, ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna tension kũrĩa mwena wa opposition. Nĩwanyita? Nĩkĩ kwagĩa kĩthagathago na kĩwagagu kwa mũng'ethanĩro njiguaga magĩtwo United? Ĩĩ. Atĩ tondũ taigua, tareke tũthome ũrĩa yandĩkĩtwo, na niĩ ndigũtaũra. Tension continue to rise within the united opposition as former Deputy President Rigathi Gachagua digs in on his plan to ring fence most of the elective seats in Nairobi in 2027 election. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, maraigire atĩrĩrĩ, nĩ mekũirigicĩria kũmwe. Ĩĩ, na makĩria gũkũ Nairobi. Haya, igua. Rigathi Gachagua koiga atĩrĩrĩ, "I insist," nĩ ndĩrakindĩra, "that DCP will take over Nairobi." Nĩ ndĩratĩtĩrithia atĩ Nairobi rĩ, Nairobi ĩgakorwo ya DCP. "Those of contrary opinion," acio mena woni ngũrani, "only need to make their bid known and then we meet for a competition." Ma ũkayo na inyuĩ. Niĩ ndĩraiga DCP nĩyo ĩkoya itĩ cia Nairobi. Yes, we nawe rĩ, ongorwo ũraiga ti DCP, ũkana kĩama gĩaku. Yes. I agree with that. Ũkawĩyendie kĩama gĩa ũteti gĩthondekagwo gwetha power. Rigathi wa Gachagua oiga DCP nĩ ĩkoya Nairobi rĩ, we ũrauga ndĩkoya rĩ, ndũgĩũke ũkiuga ndĩkoya, no ũkiuga ndĩkoya nĩkĩ? Rĩu thĩna rĩ, ũguo araugĩte rĩ, tondũ araugĩte nĩ maiguana na Gachagua na Kalonzo rĩ, thoma the second paragraph of the story tũrĩkie. Nĩ The ha second paragraph. Yanjĩtie Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka has denied his party has agreed to such a deal with the DCP, with Mr. Gachagua now being accused of sowing discord within the opposition. Twĩre discord nĩ kĩ? Discord nĩ njatũkano. Mr. Gachagua, na nĩ ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte, tondũ rĩu gaka ũgũkona TikTok. With Mr. Gachagua now being accused of sowing discord. Nĩ kũhanda ngarari kana rĩrĩ ĩtagwo atĩa, ũhoro wa Njatũkano. Njatũkano. Tũcikinyie hau. Aha, ndingĩkinyie ndeto ici hau tondũ nĩ ngwenda kũigua chairman wa Kikuyu Council of Elders ũrĩa aroigire. Araigire atĩa ũcio? Kikuyu Council of Elders chairman Wachira Kiago cautioned Mr. Gachagua that the mouth can lead the neck to the death gallows. "A man who has no secrets is dangerous even to himself." Ngai, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Wachira Kĩago aiga ũguo? Nĩwe woiga. Ngai, ndũthome. Nĩ ndahona, nĩ ndahona, nĩkĩo nĩ kũria ndĩroria. Ndũgĩthome, ta thoma rĩ we basi. Ĩ, araiga atĩrĩrĩ, Thoma. That the mouth can lead the neck to the death gallows. Thoma hothe kuma Atĩ however. kanua. Tiga Okay, kũrũga however, ciugo. Kikuyu Council of Elders chairman Wachira Kiago cautioned Mr. Gachagua that the mouth can lead the neck to the gallows. Atĩ kanua no kendia ngingo, and a man who has no secret is dangerous even to himself. Mũndũ ũtarĩ wa kũiga thiri. Na ndona nake Mwangi wa Kĩnjũrĩ ũrĩa arauga. Arauga atĩrĩrĩ wa Kĩũnjũrĩ, njĩtĩkĩria thome ũtaũre, nyendete ũgĩtaũra. Laikipia East Mwangi Kiunjuri told the nation that Mr. Gachagua is the best government weapon in the united opposition. Atĩ angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩgateithia thirikari kũhota gĩthurano gĩũkĩte gĩa 2027, mũndũ ũrĩa ũkamateithia kũhota nĩ Gachagua. "When the government is undergoing a crisis, we only require Mr. Gachagua to make a public address." Ngai, andũ matina mwĩra mwega kama atĩ thirikari ndĩranĩndi gwĩka, thirikari hĩndĩ ĩrĩa ĩhinyĩrĩirio ĩgatindĩkĩrĩrio kona rĩ, ona ndĩramaka, ĩrabatara tu Gachagua kĩarĩrie mũingĩ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ waiga ũguo. No nake Natembea rĩ, Natembea we nĩ wa Gachagua biũ. Nanyita? Ĩĩ. Tondũ arenda rĩrĩ arenda kwĩyumĩria tomwe wa atongoria arĩa anene kũrĩa mwena wa Western rĩ, araiga atĩrĩrĩ, the strategy Mr. Gachagua is pursuing should not be mocked. Tũtige kũnyũrũria ũguo Gachagua areka atĩa? Arauga igue, you might want us to make look as if we are crude or a nuisance, but how did Donald Trump win in America? America cindire atĩa? America othe making America Great. America Great. first. Na First. na Gachagua angiuga ũguo arauga rĩ, acoke ahote mũkauga atĩa? Haya, mũmbunge Angĩhũthĩra tactic ĩyo arahũthĩra rĩ, Tondũ ĩyo nĩ njĩra yake, inyuĩ nawe mũtigũke na njĩra ĩngĩ yanyu. Nĩ naye harĩa waiga atĩrĩrĩ, mũndũ akendie nyanya ciake o njĩra ĩrĩa kwenda kwendia nacio rĩ, ona mwaiga nĩ arendia ũru rĩ, arendia kĩrĩa gĩ gĩake. Ũru no gũita thakame kana kũrumana. Ũru no gũita thakame. Angĩkorwo nĩ mũndũ araruma rĩ, aiga nũ ũngĩthũra kĩama gĩake kĩoe itĩ cia Nairobi na ciothe. nĩkĩo kĩama gĩthondekagwo, ciama ciothe ti Njoroge itithondekagwo ithiĩ igature diapers, nĩ igacinde power, ikorwo igetha power wathani. Njoroge taigua ũrĩa Pauline Njoroge arauga nĩ mũwaine. Nĩ ndĩmũĩ. Pauline Njoroge arauga Thĩinĩ personal level. kwa mũng'ethanĩro kĩrĩa gĩkuo nĩ cannibalism. Nĩ kũcindana wenyewe. Cannibalism. Yes. Nĩ mũrĩano. Nĩ mũndũ ũrarĩa ũrĩa ũngĩ kwa mũng'ethanĩro, nĩguo Jubilee Party strategist Pauline Njoroge arauga cannibalism. Korwo ti nginya bloggers rĩ, nĩcio irarĩa nacio cienyewe irahũthĩrwo ũkerwo hũrang'ania hũrang'ania. Haya, nake mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkunji arauga there is nothing called united opposition. Oh, Gĩtonga Mũkunji. Ũcio hau. Hau nĩ ngũthoma. Gũkũ kũrĩanirwo, kũrĩanirwo kwa mũng'ethanĩro. Atĩ kĩ Kamau? There is nothing called united opposition. It's crumbling. This thing should be disbanded. Haya, ũcio nĩ Gĩtonga Mũkunji. Tũthiĩ page 12 mathaa. Kama, reke thomera handĩkĩtwo nĩgetha mũndũ ũthiĩ woe ngathĩti ya gũtirĩ kĩndũ ta mũng'ethanĩro Kenya. Page 10, Gĩtonga Mũkunji aiga atĩrĩrĩ. There is ithurano cia mbere ciarehwo. There is nothing. Okay, ndige gũtheka tondũ nĩ mathaa. Page 12 Mr. Gĩthĩnji, ndũrĩ mũgiria gũtheka. Aca, ndikwenda Ũkĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ mawĩigwi. Those are very serious allegations. Nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ, no ndanyita kaũndũ atĩrĩrĩ, atĩ ona Trump ahotire akĩoneka tarĩ ũrimũ areka atĩa? Enaguo. Ũngĩona ũrĩa ena ũrimũ rĩ, na ndũngĩũke na ũgĩ. Tiga kũmwĩra ũramaka nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa mũragethania nake Nĩyo nĩyo njĩra yake ya kwendia. Nawe ndũngĩũke na yaku njegega. Kana tiguo? Ũngĩona mũndũ ũrakungarũrie na cuka mwerũ rĩ, ndũtigane nake angĩkorwo nĩ arahĩtia. Nawe ndũke na cuka mũirũ. Kwĩna thĩna wa arimũ Njoroge page 12. Senior school rollout has shortage of 58,000 teachers. Gĩthomo gĩkĩ gĩa CBE kĩna mathĩna ma arimũ. No menya nĩ kũracenjirio rĩu kũrathomwo kwĩna science, technology, engineering and mathematics ĩretwo STEM. Ĩyo nĩyo ngũthe mũno. Tũtirĩ na arimũ aingĩ mũno mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, na gĩthomo gĩkĩ kĩra nĩ kĩa January 2026. Yes. Hena arimũ marabatarania mũno, andũ moĩ general science, computer studies, aviation, electricity, media technology, building construction, woodwork na kĩ ũguo. Nginya mũndũ wĩ ũhoro wa thamaki, marine and fisheries, nĩ marabatarania gũthomithia STEM. Hena ũhoro wĩgiĩ social sciences. Nĩ kũrabatarania arimũ megũthomithia indigenous languages. Haya, wenda gũthomithia, ũkorwo ũtegũthomithia Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũkuona wĩra. Kana ũthomithie Kĩnjaruo, kana ũthomithie Gĩkalenjin, nĩ kwĩna mawĩra. Haya, sign language. Ũhoro wa mũmĩtaga atĩa, mũtaũri na njĩra ya ciĩko. Na moko, ta Njoki wa Chege, na Liz wa Ngarĩ, Kĩnyanjui, na Triza Wairimu. Acio nĩo tũkoragwo nao gũkũ hwaĩ-inĩ. O by the way matiũkaga rũcinĩ. Nĩ ũrĩa metaga Njoroge? Aca. Ndiũĩ. Ũkerorera Tuesday ngĩthoma rĩ, ngamera tũkũgeithie. Iwe magwĩtaga atĩa? Ndirĩ ndona. Ĩyo ndũngĩhota kũrora tondũ ũkoragwo mwĩ nake. Haya, rĩu rĩ, mũndũ ũĩ Kĩarabu, Kĩnjerumani, Kĩbaranja na Gĩchinese. Nĩ marabatarania. Kwĩna ũnyihu ũcio. He rũthiomi rũngĩ tiga Gĩthũngũ? Rwanja. Rwanja. Aca, no nĩngeragia gũthomio nĩ Festus Lango Kĩnjaruo. Na harĩa hanyu, harĩa ndĩrenda tũrĩki na page 14, na harĩa hanyu Gĩthũngũri handũ na hau rĩ, he gĩcagi kĩaragio Gĩbaranja. Gĩthũngũri? Ndirikana gĩcagi kĩu gĩtagwo atĩa? Maragia Gĩbaranja. Haiya. Bonju nĩ Agĩkũyũ. Nĩ ũraigua? Ndanaigua rũgano rũu rwa no ndirĩ ndathiĩ, ti handũ ndathiĩ. Rĩu andũ ta acio rĩ, nĩ megũbatarania mũno gũthomithia ciana ruga icio. Page 14 arũme nĩ mahũragwo. Njoroge, hidden crisis facing male gender-based violence victims, arũme nĩ mahũrirwo. Kamau kanyitwo handũ kahũrwo hĩ na ũkerwo tumia piũ ngaigua wĩrĩte Abu kana wĩrĩte Mũrage kana wĩrĩte Kahũra. Mbica ĩno ũrona haha nĩ ya mũthigari ũretwo Hilary Kipkoech Chepkwony, ũhũrĩtwo mbara nĩ mũtumia. Mũtumia wake. Kũrĩa Bomet. Is a victim of gender based violence. Arume Njoroge nĩ marahũrwo piu wega, na to mũtumia ndekũgũtha ngundi rĩ, gũkunyangwo na kũharwo na kĩ. Ii arume twĩna thĩna Njoroge, na tũgakira. Rĩu ta rĩu ngathiĩ ngarumio wega na ngaroka wĩra haha. Wacikwaga kũhũra kega. Ũikarĩte othe kana rĩu mũndũ ahũragwo, rĩu mũndũ ũrũme ahũragwo aikarĩte haha? Rĩu ona rĩngĩ kũrekanio thĩ, ũkahũrwo nginya na mĩiko na thaburia. To atumia ndangĩhota gũikia ngundi rĩ, nĩ ũkunyangwo. Ĩni nĩ ũkĩikagĩrio mĩiko na thaburia. Mũndũ ũrũme Njoroge ũkahũrwo kabara kega. Arũme tondũ matiĩtĩkĩrĩtio, arũme matiĩtĩkĩrĩtio kũthiĩ makiugaga makĩaragia nĩ ararumirio rĩ. Na nĩ mũndũ ũrũme ndaugaga mbu. Ona ũtagĩkiuga, ũngĩhota. Mũndũ ũrũme ndaugaga mbu. Ona ũtagĩkĩhota kuga mbu. Rĩu by the way mũndũ ũrũme angĩkorwo ũgwati-inĩ rĩ, ũngĩka atĩa tondũ ũngiuga mbu? Nĩ ũme na ngũri. Nĩ ũme na ngũri. Ũkirĩrĩrie gũtandĩkwo. Nĩ ũtandĩkwo wega kahora. No rĩu kaba ũgĩtandĩkwo nĩ mũndũ ũrũme mwenzako ũkĩra gũtandĩkwo nĩ mũtumia. No nake mũtumia akinya nĩ kũhũra mũndũ ũrũme rĩ, mũndũ ũrũme ũcio nĩ aremetwo. Ĩgithĩ ti kuga mũndũ ũrũme ũcio. No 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 nĩ mũthigari. Wewe kuga mũthigari no akorwo eremetwo. Ĩ ũngĩhikia mũthigari, mũtumia mũthigari akũhũrage kana mũjeshi. No niĩ ndĩrona mũndũ ũrũme akona mahĩtia angĩgakinya nĩ kũhũrwo nĩ mũtumia. Gũtakĩagĩrĩire kũhũranwo ona kana nĩ mwana kana nĩ mũtumia kana gũtakĩ haro yathirire. Haro ĩkĩrĩhĩtũke nĩ mahinda. Mbara cia mũciĩ. Nĩ mbara cia mũciĩ. Good. Page 23 tũrĩkie biũ Mr. Githinji. If you page 23 tũrĩkie na ndeto ici. Kiambu. Kiambu nĩ mũrakĩrwo mũno nĩ wa matangi. Page 20k. Page 23. Milioni 800 cikũhũthĩrwo nĩ county government ya Kiambu gwaka thukuru cia ECD. Tondũ iria ciho rĩ, nĩ ciana nĩ nyingĩ mũno nĩ cingĩhire. Mũthenya wa ira gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, na nĩwamenya nĩ erĩga gwake neighbor ya gũikĩrio rithathi. Ira nĩ ararugũririe waki wa irathi njerũ 200 kana centers 200 cia ECD. Nĩguo. Na irakwo kĩrĩu, nĩwona kabica ke hau? Gũkũ ararĩ kũrĩa Gĩthĩga. Gĩthĩga ward Kiambu. Gĩthĩga nĩ kwa MC ũgwĩtwo Ruthu. Ruth Waithera. Ndamuona Ruth, ndamuona. Gĩthĩga gwakĩtwo ECD thaka ĩ. Gĩtiha ECD center. Gũkũ ti kũndũ kũngĩriga. Rĩu kũrathondekwo Kiambu. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, instead of repairing old structures maroire gwaka kĩndũ kĩerũ. Kĩega andũ a gwaka iria ngũrũ, gũthondeka iria ngũrũ rĩ, kaba gwaka kĩndũ kĩerũ. Igũrũ wa ũguo rĩ, wona cia irathi icio ikĩrĩka gwakwo rĩ, kwĩna arimũ 1200 a natharĩ Kiambu mekũheo promotion. Ya? Na angĩ erũ marandĩkwo arimũ 1000. Natharĩ cia Kiambu ihana rĩu cia rũraya. Nĩ kwega gũkũ nĩ kwagĩrĩire. Na gavana nĩ arahũrire ũhoro ũyũ tuonire kũrĩa Mang'u, hĩndĩ ĩrĩa ECD ya Mang'u yatharirio kũrĩa Gatũndũ North. Ũngĩthiĩ atĩa gũtharia kĩndũ gĩakĩtwo na mbeca cia mũingĩ? Ya. Ndĩreciria hau. Yes. Na ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩgetha tũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge, na thutha ũcio coke tũkorwo na mũmbunge. Reke tũrĩkie biũ na page 28 please. Okay. Please please please. Hei ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa andũ a mĩgũnda. Hena ndeto ciao. Page 28. Nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Kajiado, individuals to get titles for their plots. Andũ aingĩ nĩ magũrĩte Kajiado Njoroge. Na kwĩna broti 36,800 cirakoretwo kwĩna thĩna wa title. Rĩu kũratuĩka title icio nĩ ikuma. Mũndũ no agũre ngathĩti ethomere makĩria tondũ nĩ mĩgũnda ĩkũrĩa Namanga, Isinya, Bulbul, Roitogito, Kimuka, Nonkopir na Isinya. Wĩkũrĩa ngathĩti title. Andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda kũu rĩ, thirikari nĩ ĩiga kũheana title. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrekwo kĩgiĩ ũhoro wa title rĩ, nĩ gĩthiru. Na nĩ mĩgũnda mĩingĩ nĩ waigua nĩ title 36,800. Broti 36,800. I'm sure he mwĩroreri ũratwĩrorera ũhutĩtio nĩ ũhoro ũcio. Harĩ andũ 36,800 Njoroge Kenya rĩ, agĩkũndũ ũngĩaga ta 10,000. Kamau nĩ amakawala net. Atĩ mũndũ ũrũme no arumio wega kahora ũikarĩte othe nĩ mũtumia, ũhũrwo haro wega kahora, ũhoreire ũcoke ũheo gĩa kũrĩa. Na wĩra ũtumia, ngaigua wĩrĩte ndagĩtarĩ, ngaigua wĩrĩte Mercy. Haya. Mũndũ ũngĩ wa maka nĩ Junet Gatehi. Atĩ ũkahũrwo ũkirĩrĩirie ũgacoka ũkaroka wĩra. Njĩtĩkĩria heane No rĩrĩ. Ndangĩhũrwo tũhũ. He njamba tondũ mana ĩtagwo Karanja Daniel. Baba wao ndĩrakwĩrĩte nĩ erĩga kũhurũka, ndakwĩrire baba wao nĩ erĩga kũhurũka Ĩĩ, no wa kũrĩa wanjĩrire. kũndũ gwĩtagwo Gĩtombo. No mũthĩ nĩguo mathiko, kana nĩguo mathiko ma baba wa Karanja, tondũ mwĩtaga Karanja Ras. Baba wao ndiakwĩrire nĩ arakuire, etagwo Mzee Karanja Wainaina. Nĩguo. Nĩ gũkorwo agĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kũndũ Pole sana. gwĩtagwo Gĩtombo. Nĩguo. Nĩ kũrĩa Komothai. Na ngwĩciria ndarĩkia haha rĩ, nĩngũhiũka kuo tondũ Pole Karanja sana. ũcio tũthomaga nake Nĩguo. kũrĩa Komothai. Thengiũ mũno mũndũ thuri ũgwĩtwo Mũhĩa wa Epic Lounge, Mũhĩa wa Epic Lounge kũrĩa bypass, anjĩra gĩcagi kĩu gĩ Gĩthũngũri kĩaragio gĩbaranja rĩ, gĩtagwo Mĩtahato. Mĩtahato nĩ ndahona. Yes. Yes. Magĩthanagia bonjour, mũndũ agacokia Bonjour. Maheni. Oui, ça va bien. Ça va bien. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control.